ono mathite masejetie na leo adora maturite in the closet mathite na mbere makiyumirite especially mwana wa hiki mwana wa hiki neguo uthia utemete njira social media ndakira ngona abrana mwe hakine mahikania no ni tombetie na zege uria ruraya wa kuria Murang'a yes hare ageka macoke makiuma odie kana Murang'a mari South Africa ningi mesiria ndikwa kwata chuko icio kathaye ni ari hathina muno mena ngoni atiri kwa kwetu kwao no mari kiria metagwo ki andu amapagiri pioneers ura kiroka igwa ni nyambura Ajeri all my curious who approached first are you guys engaged? Yes, okay, of course we are. How long have you been dating? We've been dating for 5 years now. No mwaga korwo ati na makaga tondu uthia ukaigwa nginya ni arenda gucenjia ritwa mundu etanio ni ritwa riroka tari mundu rume matigana gai acio aiki na maugaga ati maikarite uguo ni wega tondu ni moi what a woman needs oraigua bara ire ikoragwo area yo magatigana hari mwanga wetagwo ndikanetagwo makena kanetagwo matigana gai matigana muno tondu riu ri no kuri nginya handu one o mwanake mwega ecirie ririkanie nake uria mutumia muthuri wake akamurira thimu mutumia muthuri wake akamurira mutumia muthuri wake akora ni ahoretie akamara you are cheating on me. Yeah, you are cheating on me. Ane turatiganire. Warwandika Instagram makagane turatiganire. Oh, saitanire. Ese tigwari wedu agai. Ai. Gai ndo peta mundu uguo. Asa. Gai ndo peta mundu uguo. No. Mungu wako ameumba mtu hivi. Asa. Gai ndo peta mundu uguo. Tumaisa tawo marethondekera guku. Ni yodo. Ni saitani na akiakigeria kuonia Ngai atiriri. Athe hajui. Saitani asokana guku hajui. Saitani asokana guku nguru mweraga agent yake Mungu atajua hajui. Azio mbere ate ndogo ya mutumia na mundurume kana ya mwanake na muiretu ireta menyeka kure yumana kure coka aguthie no ria mundu aigua gendete mundu iyo ndogo atajua hajui etekataka tika maundu maria mundu gwitwo Sulaimani arigirwo ri niguo akaiga ati ni uria nyoka ihotaga gukuruma nege thira ndiri maguru oh yes na agacoka kugera kaiga ati ona gatagati ka maundu macio ri niho haria uhoro wa ndugu ya gatagati ka mwanake na muiretu wanyita ucio ni maundu mari kiriga you know the guy was a genius yes macio ni gane mamuhingicire no ri wacoka ukaigua atiriri na guku kianda wakirete uguo ukaigua atiri ona twi no thoni waguthi kuraciria au wajiro ni aroka kuracirio ni wambui au ni otororete no getwo le muthuri wa itura riu na ndoi reke gwire nda toigiragira itherũ-inĩ yes kaundu uguo rona gokite tondu taru ugo ni kundu taruraya ri maundu ma matikoragwo ati mehini asa ti undu wa gutumona gutiri mundu ungeigua ati kwina uiki wa andu eri aria ahura wana ati ehugure uguona gutakiri mundu ona gutakiri mundu tindanagira asa ri marathire uguo ndiracokire kuona he muhiki ungi nake Faraja urahikirie nyau na aretikirio la oguraga waigua ni mambiriria ku guku ndukaetere ati mathie ati miaka 200 asa ithuĩ nĩ tũkũiyũkia maũndũ especially agĩkũyũ rĩ agĩkũyũ tũthiĩte na thibindi by the way ĩrĩa ĩragwo na mũgĩcemania na mũgithi thibindi ũthiĩte mũgithi rĩ no ũkweherere nĩ gũgwĩtigĩra nĩ thibindi ya tũrathiĩ nayo ũguo agĩkwĩre I tell you na maundu ma thimu cetho asa maundu ma thimu cetho ni maundu makwenda marorwo na njira ingi rino raiguire mundu anda guku gwo Kilifi ati ugetha girlfriend ga utunya mutumia waku wa mburi
Ewa aikanetie. Edi. Taru wewe ukora gona nyina wa ngari. Gacoka gakona girlfriend. Ugetha kairetu. Kairetu kau nyina agire akamenya nigetha firu. Kairetu kau gutunya nyina wa ngari. Wakameria kudeti. Wakoro ya decide we. Thino irathiururuka. No mundu no gutigara. Mundu no gutigara. Yes. No mundu no kurumirira kiugo kia Ngai. Mama ke mothe ni show. Yes. Ni show, let me tell you one thing. Mama ke mothe maria mathiini thio thome kirikaniro. Koigwe maundu maria Ngai athuire. Na ni ukumakora mari o hau. Mari o hau. No tondu he handu harakinya tugaikara ta tutari Ngai ri. Na gutari Ngai ri. Riu ukona ni turakinya hau tondu maundu ma riu angikorwo ni turaiguire kwina Jesu na gukwaga na kuri. Ajiguire thibitari kwanja. Ni guthondekwo ni gera thondekwo. Jesu ati ni aranyuire busa arakiria. O nake Jesu na Jesu. Jesu wa biu tutakira handu tuiguaga ati nake Jesu agithie thibitari. Jiguire komenta thibitari. O nake gari Jesu anako. Athira andu aranyua busa. Busa egeretia matuko. Arakiria. Egeretia matuko. Kengwire. Bituko na sarakasi. Bobori yo ri. Na let me tell you. Thino ria munene twina guo ri. Ni umwe kata twakinya ni horo wa miciri kiugo kia Ngai gitiaragio ku. Yes, that is one thing. Haya waiga kuri ongiurira uthie kanitha-ini ri ugakora ruti kiugo kia Ngai kirario ku ni biacara iku riu kinjiri atiriri mwana waku ni ati atangika ni ngerwe ri kwa atangigera. Yes, he has no fear of the Lord. Yes, no anyita irerirwo atiriri ati gwitigira Ngai niko kiambiriria kia umenyo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yes, na githeti kwirago riu gicoka unjiri atiriri agukona wisdom iriku ya kumenya ati Wangui ndahikagia Wanjiru na ndetigirite Ngai na ndagetigirite Ngai tondu we nawe gutiri handu aroka akaigua kiugo kia Ngai uria kiagiriire. Nawe mwena muthuri waku mwarikia kumenya ciana cianyu uria itari kana mwana wanyu uria atari ri mukera na atiri maundu mothe ni ma Ngai. Twamutigira Ngai ni agacenjia. Twamutigira Ngai no kaya na mutimuhoyagira asa ati ni agacenjia. Kengwire agucenjia. Ni guthoma clip kana guthikagiria clip iguthiaga na mbere guku social media ya muiretu akiaria uhoro ucio wa hura one. Akiuga atiriri wabagiria kuria mathukuru kuria secondary ri ku ni kuo maundu mothe makirite na aciari na arutani matiraria ndeto icio matangikiaria ati principal ni aroka agakiririra ndeto icio tene cukuru wake wa Sambe. We no wende ungiuka mwarimu agwire gender ndi ahikire we no wende ndeto icio tucimenye. No era tucimenye. Awe ndo ajeni. Mwana waku kurigana uria ndimuonete ciana cia form 4 ri ni oka ni anyitanie na kimwana kingi hau giko form 1 na kio form 4 kiu ni ahikirio ahiketio ni Vincent. Wenda tucio no wenda wakavaci menye tondu bremu igutwika ni nderete mwana ona mwarimu atangikienda nake ndeto icio menyeke tondu nawe ukwambia kubremu mwarimu. Yes, ukaga tondu ni ndamunegeria mwana wakwa ari form 1 riu ari term 2 form 1. Exactly. Na ni oka ni ambiriria gutwika riu nderenda horo wa iretu ringi ndakwira atiriri. Yes, no karora nyamu icio by the way ugwo raigua ati anga gayism na lesbianism itithia kuraihu itithia muno matigana gai tondu Vincent ri no ari semania na Stacy no anyita nake uyu kinaka ri ukivitari amenye Vincent ni aronire Stacy abagia kurira ngimwiraga ni arathi you are cheating on me. Kato theka utirita theka wo na tucoke tucuke mai tuikarire iriga ithui oru ni bagai mundu ni ige gwake uri oi ona ndrume atuire njogo atuire yuragia rucini wagiari ndrume thinjwo tondu iguite kwina ageni maroka ingi kwina ageni ingi maroka ugikatha tuikare aturire uthigirira not ajira atiriri ukirite ugetwo cira wa ndakeri no acio metanago. Yes, tondu gukiri nginya mapasta makoragwo me nyamu-ini iyo metanago makarirai na ni hari athuri nao ngi athuri akwaririria o acio ndi agupacokania tondu riu ni tugikorwo tugitiganite gwakwa riu gwite na njite andu angi nigetha tuketwarie nao metanago oro uguo hindi ria maratigana hindi ria machitanite
Mazamana ya na huko na gedeni. Yes. Wonage gakundi ka andu ana hau. Kana atano atandatu. Noko mwene kurira ararira. Ugasiragia ko ni mundu wao waku. Ugasiragia we ndo we ukire na hau. Ugasiragia ni muku, ni mundu muku. Ni mundu ukuite. Yes. Ugicoka kuigua. Ucio ararira ri. Niwe muthuri. Mutumia na imete jake iko. No mundu rume. Lekyo marazira. Lekyo marazira macokanwo. Akumaja yake iko lekwa ya tegeza kaire tukala mutumia lako. Kana kono ni ogi. Yes. Kana kono no ogi. Akatigo oyo arari nake. Guru video royo. Akakwire atire wo ngai. Let me tell you one thing. Akakwire ndakwiriria atina niguo toturatura wone mundu mwana ni agwire na ngai ni ngire gagituma muthuri ucio agwe. Tondu ni ikarite uteti-ini ihinda iraihu muno. Atwiraga atiriri. Ugana ngurui handu gatinge iguru ri. Ni kuigererwo igereirwo. Wambe we uria no memeigereria mari maundu mananja. Yes. Na nyita. Twina ngurui gatinge iguru. Irehetwo ni andu akumarako. Ananja. Makameigerera hau. Handu gatinge iguru. Na handu haithue tuyuria atiriri. Ngurui ino igikorwo ati ambatite haria iguru. Ona tutiuragia horo wa mumirehi. No ruhi turahura ati ine ngurui gatinge iguru. Tugaga ino nguru ni akiria nguru iria ingi wara. Ino ni irahamba nginya gitinge iguru. Akai tumihurire ruhi. No ihurirwo ruhi. Na reke ngwire. Ande tugire. Mind your own business. Eto mind citu ithui. No thukuru iko cenji tahidi zaidi. Akakwire na gutire kwega riu. Ona gutira thukuru ati tuthomithie ciana day school kana nako. Utire kwega. Ni ihinda riu saitani riu. Riria riragwo ni ihinda riria ithiriro. Na let me tell you one thing. Kwa Ngai miaka 400 kana aiga miaka 1000. No anyita. Yes. Nita muthenya uyu umwe na muthenya umwe nita miaka 1000. Nita miaka 1000 tondu muthenya umwe Ngai no eke maundu maria angika na miaka 1000. Yes. Nikyo kwiragwo kwa Ngai. God doesn't have limitation ya time. Asa. No all the signs. Ewiria ciekuo. Taru twina andu by the way drone the nginya ukumaretwo cross dressers. Meto cross dressers. Anake mare hubata irete. Na magakorwo atire ucio niguo muturire wao. Na mekira mbica guku ri. Baba ameona tamenyete ni mwana ko kai. Muiki nake muiki ni agira. Wazo kwa thoma au kianda. Ukaigua ni mundu. Ogora ni muthanga ugira mutumia waku. Ela vibes. Ezawa gijana dimples. Wano mau kianda. Ukoria hili na koi goko. Hari mundu rume. Yes. Ukera ta wakaruri. Tukanika. Ukogaira krako. Na ndaramaga aza. Yo ni lifestyle yake na mutumire wake. No God choose we ashagoreta path iyo na ti mwana na tiete ene mundu we under any influence. Arafu nese mundu ucagurite nie uguo niguo ndirenda ndathie nduka ndigura ngui hano ona ndeto iria cirigite kuhura hurwo guku social media cia mwanake ro irigite kuragwo ri ugituikaga nake angacia thiite angatia tondu rugano very intricate. Yes. Rugano nawe ukarigwa atiri twakinyire hau atia tulifika hapo aje atie kabe ni ahikanitie nake mutumia wake ri ni ahikitie mutumia Satan kwire azira gara Satan okire ri rere gwiciria kau niko kararia ni atoretie alathia guthite kihingo nguo ndagwira atiri ona tutirathie kuraihu ni maundu maria mwiragwo atiri ndaiga gondu ucio wi kuraihu na gwitu kumbe ndaiguire ro hau maine ibagwa kero iki Saturday go maka akere kura mwale akere kura ziri ni muiki uria uramuikia kana mwanake ukaigua ukanoga ndikiro group-ini ugerwo hi neighbor. Yes. We are pleased to inform you that on Saturday the date 4th, yes, we are having a special event where we are receiving dowry. Yes. From Peter. Yes. Who is marrying our son Martin. Yes. Cordially invited.
ugathoma ukaga na mucicio na gutiri muiretu ri ni ari anake ana ri ndi andikite wega muno andikite hau maramukira ruracio rwa Martin arahikirio ni Vita ukiambete kuona mbere kwina ndawa hakiri citu cia baguseti muiretu no ria wandikagwo kadi ni andikagwo ati Joan Weds James the tije leto la muiretu ria bagiri yes Joan Weds James tugithiaga miaka 3 yes ogwo tuthiete tondu twina ihenya inene we ri koraga ati ne jaisieri Jackson Weds James na tugathie yes twikirite botai ndweni mwana na nguo cia blacki ndweni mwana wa your friend yes na ne neighbor na you are next door neighbor eni na ne aguteithitie hindi mwe ne akohete ngari yaku yari thuku riu angigwita igongona ndungiaga guthii we ukauga atiri ni uguthii we ndutikitie maundu ta macio but being your friend and being your neighbor ni uguthii tu ninge tu urahika ona ngwira mutumia yaku nduthuthie tithi turahika katuthie tuone uria magikaga ngire ti morio ukauria kai no ari morio no watuika mutumia na tikabange agituika husband no raruga kiara goriri oyo okera rocinde ano amurira irato rangi aguthiaga atia ku teti menyaga ni kana makona mundu ukiruta mawira mamwe ma akakwire maundu mage na twarie kana ona tugerie kumagemereria atia there will never be godly anyway yes ona ugitura ugaga ati wewe muiretu uiguaga ati Ngai agutire muiretu no agicoka akuhe mwiri wa mundu rume Ngai ndahingicaga utire kindu ta kiu yes Ngai ndakihingica ona ugitinda ugitwira atia God knows Mungu anajua Ngai ndio ona even ona unduire witu guo mwenyewe yes ona muthongo ngimutwiria bega hau ti hwambiriirie asa maundu mokite guku gitagati-ini eni especially magwetha Shekeli nacio matimagaga asa acio na matimagaga ona riu guko andu matiramaga by the way rakira kiro ugo kona iretu mairete ugo guko irabu-inde no kona kona manyita no kona makamumunya nai no kaiguaga acio eri kundini maranditia acio wakirora mwina ake atiriri guko tutingiu mareke tuona ngethenema atire bata guthi kuona jakitani mucie ngorete iretu na ni agikuyu maikarite metha-ini makimumunyana wagithie mucie gwika atia kuona tausi toro na tondu tu involved we na iretu irorere thenema ikihinguka nigetha ndeto icio igicangirwo gatha gucangira ona ni ui tondu andu aingi maigua ringi twaciaria guko makuga tuonete thinema-ini othia wakora ni magura Gordons yes what's a Gordons pink ni wagurwo abotwerie no wagura no ria no urasavu riu ria mutumia no urasavu eni yes ukamenya uria ucio mutumia no savagu no uragura ni uria mundurume uria uragura ni mundurume nacio arume ni ukora ni mahingurite ka blouse kaundu keho kana no gakora ona nguo iria kirite na hena ga chain yes macuritie haha uguo na ni macuragia twa mutharaba gukuonia ati ona Ngai ucio mulari horo wake ni amwe maundu aguo turore na ndwire ta kwari horo wa taru tungituika ati he andu maraiyite haha kiria githurai style ciao yes yura maiya nacio no riu tugiki atia tondu ithuĩ tũragicuka maĩ tũgĩikarĩire igandũ tũtirĩ akũrũ na kũrĩona ciana mĩciĩ tukoya tukomia mahoya akwaria itikana no kamarageria kaingi akirokera bro ni ndire na horu no kaingi igikigwa we mutumia uhiketio no oi ni ndio ra muri akwa igika oi ungijuraga ndire o mwithi no kono kenda ngikuora ri ngara ngikuere oi kehike tu ndegikuire tenda kuika agwire thiko ici rĩ thiko ici tũbũcetho thiko ici maũndũ gũtirĩ mũndũ ũramaka aca
ate everybody for himself. Muda ikara maisha make. God for us all. Yes. Kai maisha yako. Tondu riu reke nguire. Niguthukire muno. Tumeharibika sana. Na our kids are being enticed. Na njira ciothe. Magatonyio thiini wa maundu matangi maguna na matangi mateithia. Na matangi matu andu. Tondu ucoka muthia no ucoka kuona ona ngiuria andu atarani ni ukuigua, they will tell you. Yes. Atarani ni megukwira tondu ni njaragia with few here and there. Ni ukuigua kwira riu tha ici ona kiria turaria muno ndari na ari angi ni megukwira makwira riu kiria kirare society riu ni maundu maya na ni kuri na andu ingi muno maraumira. Yes. Riu na tikumira ati riu ati gukiuga ati ni kumira kuga ndirari na ndigeretie gutiga no guo niguo ndirenda riu gutiga. Ni ndirenda kugutiga na ni kuremete. Ndirenda gutiga riu. Ni nemeto. Ndirenda kweherera undu ucio. Yes. Ndirenda kuma undu-ini ucio. Tona ndi itakiri ona rora itakiri ndona andu eri akuru. Asa. Well, ona mekaga hiki othe ukoraga ni anake very robust. No athuri akuru. Athuri akuru. Utagikiona makao matiganite guku gatagati-ini tondu mwene akiraga akona there is nothing. Uguo tiguo kwari ukorwo koguo ri na ringi ni raikira ukona mundu aingiria kuu ringi ni undu wa wagi especially na keitu aria maroka guku ma colleges na kuria kungi ni arenda ku 15 ni arenda society mutambure ni arenda ku move on very fast. Yes. Ndio kuona agekora ni atonya maundu-ini mariku macio maundu onake atetikitie we mwene ona thina ungi ukoretwo ni ucio ri wa pia tiguo cio especially andu meguku ma university-ini ngwire orangiriria to tukirio to maundu tuiri gukora kwa maundu maingi moru muno marathie na mbere no ringi tukiugia atiriri choices have consequences. Ego tweritwo ni mundu etagwo ri atwirire choices have consequences. Oguo na tukirwo ni Michael Joseph ithio tukorwo twi peculiar maundu maitu tondu ri ithio turi andu akogwa ni mugwa hari tiri oro wangi ari vathi kana kwamba kuyuria what is happening. Ona maundu mekwenda muno to especially ona mathukuru-ini ona arimu itu metikire undu uyu ukanyangiririo na urorwo na ritho riria riangi ukororwo naguo tondu ariri we are destroying a whole generation. Yes. It is on the path of destruction, a whole generation. Ciana icio cia mathukuru atukaigaga ati mwana aigire form 1 akiuma kou riu ti mundu ringi ati aria maramo influence muno aria me form 4 aria marathie kuma nio maroka maga train kana maga coach aya maraingira form 1 no mwarimu ndangienda kwere nigetha thukuru ucio ndukambiririe gutuika ati kwina maundu ta macio marathie na mbere niguo atukiuge atia na mugothi wariga ati tuthiguthie muno ntaiguite ningi mundu ungi nake niga aikorwo tari muthungu ni akiraga muthungu ndui wana muingi muno ani uronia mundu ungi nake uraturenda ukaraigite ati ni athire na gukwa giko ati na gukwa githondeko na ndarira mutumia wake ezo kagura mutumia capital lita 1 year lita eni ibia ngaga kumwe wena ni ndi gukwambia kurehe merimu mucie kanzo tigana Naga maundu maria marathiururuka guku bururi uyu reke nguire gatore the lucky one odo wito wa Subu Franco nigutigite era kumuhiki ungi wake akamwira riu ri hero tha kidogo nyambe nyone kavindu nigutigite era kumuhiki ungi wake akamwira riu ri hero tha kidogo nyambe nyone kavindu kare gakwa itano kana Nairobi tumenyane twona nawe ri ho twatiganiire nako na rukara njira ni gegwika nja gekwiyuraga gekwiyuraga ngukarauga yes no me by the maundu mako me fani Rado mete story ke Uri we maundu uri we maundu Ado mete maundu ngira heana story guku social media akauga atiriri
ne regeta ukorwo na ndugu ino itagwo ya kiwendo na a certain lady yes wanyita na makage ndugu bailera itagwo ndugu makenda na proper kura witagwo kwendana na agacoka mwiretu akona wira wanyita akapata jombu yes ni na kwa gwere ndio matia kihikanitie na ke muthuri mwega ni mwanake mwega ni anake aya makona muoyo tondu riu ri ona wira ri onire wira na tukuga ati mwanake ndari wira onire wira in another town yes so mwanake akimranisa ni sawa ni ndiukaga ndio ukiona nitakuwa nafanya nini nakuja kukuona na religiously mwanake usio every month used to make sure atende athie na any need kuona muiki uyu na any need ikituika ati muiki we nayo ri yarahingia agatatua agitanyite ati muico ri ni makahikania yes wanyita ni makahikania na mwanake mwega we no gukuri andu akatama zahana tawe ndio mundu class vai ari andu ndari horo wake ndungikinya hau no korwo yuri ndungikinya hau uri mundu mwega mundu mwega mwiretu aruta wira thitha mieri 6 ri amwira na gitio kinene atiriri tia ucoka gutinda gugikatia ugiuka ni urahuthira mbeca nyingi ni urahuthira mbia nyingi riu ni reke njikage atia njukage arini no anyita njukage arini haya ake mwira oguo ri akiwa ni sawa mweri ucio agiwo ni gukari ndokire muiretu mwanake we athiaga religiously ati ndateraga mweri ono mwe aturaga athiaga for 6 months riu amwira ati na tondu ndirona ni uranoga ni gukana guku ri reke nie njikage atia reke njukage arini magikibanga Kwa awenu wakaikuroka Friday kana Saturday acoke we abatema Monday ule mwana gere agethira amwetereire amwiraga ni areka atia ni aroka Monday gikinya ni agwa kimwira kimwana ni arahegeceki ndana guka na riu ule wakimwira hatikire na thina mwanake akehorera ro uguo thutha wa kindu maita ta matatu maria atanyitwo oke na ndokire ri ni acokire akira mwanake atiriri nie gatagati gakwa nawe ri ni ndirona ta space iyo ri he mundu raingirire ru gatagati nwanyita ni mwanake wera muiretu ni muiretu era mwanake anaga matiaragia we we ona ngiko he mundu ingirite gatagati ni utaku kunyitwo nyitagwo iretu ni omauga yes mwire taka muratiriri gatagati gakwa nawe ni ndirona ta he mundu ngirokire urokire hau gatagati-ini he mundu wi hau mwanake ni anake ariaga anake matari maundu maingi by the way akamwira riu ri gike uguo kireke nie njukei twariende twariku twariende toicio mwire twakamura ni sawa oka kuja matoganire mukawa riu tikura mathi ya muci magituka na mukawa mwire twakimura riu nikinya hau twakinya by the way kwina maundu maingi muno ngoretwo ngirora makonaini na future yakwa twakimenyora makiaragia makonaini na future yakwa na ndamirora wega ngona we nduri part ya future yo to ndageria kwetha contribution yaku into my life ni ngeka atia ngamiaga no gacoka gucokerie ngatho ni undu wa ihinda riu turakoretwo na macokagia ngatho na kuwisi mwanake the best ina nie ndirakwendithiria maundu mega in future Angai wa mwe akurathime and it was not by fate that it was amanitie sawa yes mwanake akiri anakiariaga akiuga ha ucio ni muga kungira ni sawa amna wasi twa maundu maingi ni sawa ana gera matari maundu maingi mahana David Mabo anyita aya na go question anything okay mradu ule we mudhoni uko kwa niguo wona ni sawa mimi najua mambo yote ni ya Mungu na kila mpango inakuanga na Mwenyezi Mungu kama hivyo ndivyo umeona ni sawa is okay I'm fine it will be hard to move on but I'll definitely move on exactly mwana kende ni yake we cokera we na agitiga muiretu akiruta we
aruta wira akiruta wira na magitwarana no uyu moyana na ucio moyana nake wandani nire meri ina kigwa riu ningora muire tu ona ndio hetende nanda wanyita haya maria ni sawa ni mani aragietereire ucio niguo ri arenda guo ni sawa wanyita na gitiga no horo cio no horo mwanari no agagituraga nda ya mutumia asa na githita giciaragwo yes githita ciaragwo wakinya ni ihinda ria kugia mwana ri ithe wa mwana tondu ti kuhikania mahikanitie ri akidisappear now the father oyo watomire oyo wateo now the father yes disappeared can you imagine yes ame disappear ne disappear kora gweta ko disappear na dareda anything to do with the girl yes wanyita now the girl is on her own ko disappear ne kugale uniarenga kindu gitako communication akone tauni no athame tauni iyo no akoragwo njega tondu reke ngwire ei dunia inakuaga poa what goes out comes around mwire tu ri agera thimu wanyita akihurira mwana kioyu uyu ateire akimwira riu ri kuhana gutarie akamwanake akimuria atiri no njuke ni mwanake mwego akimwira uka akiambata wanyita akabata akimwe maene cie akake riu ona nie ndorete akakoyo mwana akaciathire cia ikurukire akiamba akimutigira ngiri 20 mwanake ni akiria na kiariega piu ari unjirie ni mwaga kungira ucio ni muraika akaga mathagu ucio na ndigwicira thiini wa mihiriga yake kuwe handu ari gutire oga Mukaramajong ucio no moja ucio athire handu ari Aliga de mojiro gutire Mukaramajong ucio ati yo kameti ya Mugikuyu amuthikire ngiri mirongo iri cia kwamba gukivangania haha nigetha heo mwana na agicoka riu kuma hau ri no wetwika no amurehire nginya thibitari na akiuma yes na akiuma na agicoka akimwandikira muiritu wa wira manyita kimwandikira muiritu wa wira agathia kumona riu haria uhoro riri ni atiriri muiritu uyu ri arakira koria atiriri riu handu harathia te tondu mundu uyu ri ni ona nditigite kwongo ranyita na ni aranjira ndige wira riu akahikia na ndina kana kene uyu riu urokaga uyu watiga ngiri 20 ni watiga ngiri 20 mwanaka wake wa mbere yes na no igwa ni mwandikire mwiritu na kuria na ni athia kumuona aramwira wira urutaga na guku niguo arakuhingica ukona andu angi ni kaba ucokera ukanoka wari na kwa tukuaniririe ndongionirie andu angi oga riu tuikaranie riu Loko ni mwiritu zingi mulatiriri. What you have there is an angel sent from heaven. You will never get another one. Well, imagine. Ate osiorege akarira na nderie. Imagine. Nino ni kuria andu ega. Ti andu othe makoragwo mahana kinyambi. Kuria andu ega guku. Ta imagine. Atigia wira na kuu exactly okay na ni aramenya piu kana gaka ni korio ungiwe watumire age guka weekend true na kimwira riu ni twatigana na enda gwendera maica mega ni hakwa ni uria njui ni hakwa ri ni no nderire kana kangi hena gakwa ni turanirire tweri riu ndituonage ha no ti hatari gakwa akorwo ati agita kauno ucio mugitigana mugioka kigia gaku hau riu gaka kanini ko gaku uramura atige wira na kuria atige riu tondu ari uria onginake ninge hota ninge guka ninge kugia agia kangi ukona tu wale ni ko gutete bao igire ko ndi mutindike ta maniu lakini dunia ndio hakika mutiri andu ega acio ni agira muthuri ucio ni agira no kaya cio ndio coka kuigua ni meitete ukaigua andu aitura makiwa kai na niguo Jose atarari maundu maingi ma can you imagine by the way garo yake acokire kumigira na guku na Ikuru
Na umenya alikuwa na mtoto kwanza wa Msomalia. Na huyo Msomali unaona mtoto wake wa kwanza ibwenda uangalie nywele. Anakuanga wa Msomali. Wa Msomali by the way. Ni Mwararu. Alafu ibu imagine sasa amejinyonga. Unashindwa amejinyongea nini? Ogala mwire tu sia ko ni umwiri. Omwira atriri. Yende na ugire ate osiole. Kare na nandirie. Kekwire. Otiri andu egogua. Inge mwera ndagetikire. Kuna andu azuri namna hiyo. Gutituraga. Arenda kwereheria. Of course. Arenda gasira haria goka na kereherie wega. Ozi aramuduga tutatu acoke na ngiamurekia bara. No hake koni athi ambutigira 20. Amutigira 20 acoka aciara amwandikira nginya muiretu na ni arathi ya kumona ri. We tareke nyambe nguria atiri. We no wire mundu rogwo oke gwaku. Asa. Asa. Na tikana gakwa. Na tigaku. Na darari na gakwa mbele ati ndiko kanena nene. Kona ndarogwo na tigaku ndi undu. Oka gwaku we katena muthu. Nditi mundu wenda kai wenda. Ocio mundu we. Ocio ni kone ni advice mwire tu ocio ri. Ika mwana kagere ukinyagithia maguru ku. Nei kare rugongo ru. Oyo abatage. Rekerere. Na aramwira kwa atige wira. Yes. Ukera mundu atige wira. Atige wira ni tondu wariri. Oride na kana kanini. Mundu uri aronete ni okamwika matharau macio mwika. Oyo ni urona ni mundu wiruteire tayari. Ni akwandikira nginya muiretu wa wira mwana atari wake. Ni ari othe mandigire gutire uri uhuragira. Ti ukihurira ni. Mutigalaga message na with casualty. Casualty. Kiru takiu. Where do the ex? Mutigala we've never met. We've never. We've never met. In fact, you are akuga ati ni kulikala hindo atokora now. It never existed. No. It was never existed. Yes. Yeah. Atire hando by the way. Akuga ati ni uri ati ndatwenda neti akari tutigane akari kigio kire gataka. Mukiendana now. Now Onandire X. Na wena twana. Onandire X. Ukura X yo nandi kuga atia by the way. Tondo turani X ni kuga atia. Tondo ti mundu agwo gutara handu. Mwatigana na mwatigana. Asana umeazana. Yes. No ndi mundu aragwitana wina kana na akakwira utige wira. Na kwa no amwirire wega ati uramutika ni undu wa mundu ungi. Na toguo ukimwira cioneki ciaku na iroto ciaku. Gutire handu warokira. Future yaku atire handu irokira. Yes. Acokeru aragwita riu kwanja na ndutigite kuongithia. Koguo na nduninite maternity. Mwana na mieri eri. Mwana na 2 months. Yes, arenda riu nigetha riu uke wikarage gwake atige utindagithie na ikuru kuma Nairobi. Uthamirire riu Nairobi. Atiri wena no ciano ria ciekegio ri. Tari kia guciarwo ri. Atiri kambiria na reko ni karathie. Na tutu turira wahoria thitima. Na gatira. Ni kwara kwira ati ukamwe nako. Yes. Na ni akwandikire mwiritu wa wira. Muthenya gagatinda getoro muthenya. Atira hi. Gagokira ithano cia utuku. Ni mwathani Ngai. Ndio maundu ogiria kuhura mbica ya mukarigu. Kana no ngikorwo hau. Ta imagine ukiinainia kana. Ka mundu ngina ni uramenya mundu ucio ringi ona ndukimui. Tika mundu ngina kamwaria. Kainaina uguo. Ukamuragia riu ri. Tajira te nyaguthie riu guku wathiite riu. Ndu no ngimuria. Ndugimuria. Nigakira we nawe ukambia kurira. Agiagukiria. Ugimuria muria atia. Na no mwitire. Na no mwitire. Cio kana ti kwagira mwana kiagira muthuri. Ndakwira atiri reke guteithie ngwire ciana cikitwo DNA. We ni guthaka urathaka na andu guku. Ukera mundu kamwira ona ihurire ni riaku. Akura die na thina. Ni riakwa ni sawa mwana ni tukurera. Mwana ni tukurera. Mwana muciara ndaigagirirwo ihiga. Agagwita. Ukamukambia guikarania nake. Yes. Nake akamunya mwana rucuiri. Agatora thiuruka na ukakorera ndagitari uyu mwega. Guku cinia manjire. Ana andu akumuteithia. Yes. Mamwira gathie haria ngahetagwo na haria restaurant. No ngiri 25. No ngiri 25. Ngiri 25 akamathabu make akona icio ni mbia nini. Athi agathima. Yes. Akerwo by the way ni gake. Yes. Agakiwa ni sawa. Na gwetera irio guo. Kaume result ciume negative. Ciume negative. Mugirara mugithie. Tha icio mungikinya niguo mungiuma. Tha icio angikinya niguo mungicomoka inyui.
ndo igemendete kurera Grace ona njuga mundu tu urahota kurera ciana akimenyaga ri ngimenyaga na ni maramwita baba naga ko ni arampo provide ri ucio ndi mundu ni muraiko tari mathagu mutumia sabtaire akaya muthuri cio gitio kingi pio ucio ni muraiko tari mathagu Thiko ici gwikinyete handu kwina ciana ithatu mucie mutumia okire na kamwe ugikora muthuri nako magi akae kamwe ukaiguaga ati mwana waku ni arahura mwana waku na mwana wakwa ni mahura mwana witu umbete na kamwe na gehoka nake ile bwasi araka kamwe ikogo mwana waku na mwana wakwa ni mahura mwana witu kana mwana witu ni ahura mwana witu ni ahura mwana waku Jangan terus kau ini mesti. Ojo sieko. Ozi atiri. Kau mage by the way. Ay, mau do atribia makua kau go idero. Timo sedo by the way. Waya kaka ko inainia. Eh. Ana me akuri arari. Yes. Ni ona menya. Kuri arari. Na cigo iria akwirire nigetha agutige tondu ni gugutea guteire. Ni gugutea guteire Kuri David ko ni gugute. Ati kioneki giaku na giakwa ni ndirona itiraringana handu. Ndui ni arakionete mukiria muti wa mukorofia wa hash. Yes. Arona mundu ri mure uramutigira mbeca o mweri. Aracoka wakora wega uratuika fuete. Urapata iguru. Atuika fuete. Fuete ni urahia kapio. Ani baya andu ni kuno haci iguru gukira fuete. Fuete kanire agikuyu. Agora daga kano agezi ero de haci. Haci tu agaruga mita. Tori verari ari. Yes. Odia via. Kapatara na aperia kwa banga verona Moya muri fuete oyu. Aperia guthie uka gugwetha. Ade ndo amena ukamahura no kahura ndo wao. Kwa kuthomithio mitugo. Ndio kamoria nyina akoragwo guku. Akoria sasa unauliza mambo ya mama naingilia wapi sasa? Si mambo na kuingilia, nataka kumuona. Mama naishi hapa Nairobi West. Safi, utanipeleka? Ni uzize ikaigua mbele ya igoti. Kimondo umekohora mwali na nyina. Igoti ile. Kumaka chaki kadutu. Mondo umele aulite. Mutumia wake nakahura nyina. Wale igoti ni jaje ugira sokioro made jaje ugira byaga thimo akiri mbere ya mutuire kare kuguruka no ni ruo ruria rwikoro kana ya ide tondu like matigete kira kuga cigo icio tondu rutiro ukiona mundu ureta mundu ina mieri iri kana mieri 3 kuma yo mwana ti waku ri ati oke akuhikie na gakwira utige wira oke muikaranie nake ucio ni witchcraft yuhanga ucio ni witchcraft. Asante sana misa kuwa na Jesu na kura isagine kukondo yuwa misa kuwa na Njasu misa kuwa na Njasu kanithoke na viete oka iwete nituguthoma githomo kia mbere na tuguthomerwo ni muru wa ithe witu thiini wa ritwa ria mwathani ugwitwo Kata. Riu ni ihinda ria Kata aumire na agiokaga reke itumuhurire ruhi ruigana Kristo we mwene roi ruigana Kristo we mwene rukahurwo ruhi kinya andu magokira makiugagereria urulation by the way very charismatic and energetic by the way toa ukira nahi ruhiru kiigana Kristo agikinya hari ambereri na akiakoerera akauga nindacokia ngatho na ningugatha ritwa ria Kristo ni undu wa ithuothe turi haha nie mwaigua ni nie njitagwo Kata na ninguthoma ukaigua andu othe maiga thoma othe haya ukaigua higa ati tuguthoma ibuku ria Wathesalonike wa mbere harenya muhari wa 11
Andũ othe rĩu magaikara thĩ. Rĩu mathikĩrĩrie kiugo kĩao. Kĩa Ngai. Rĩu kuona. Rĩu acio magĩkĩmisi Jesu rĩ. Na githĩ acio ti iganu. Ndo thiaga ukaigua muhorithia wa ruhe nigetha mutungatiri oke ri oke nigetha ambĩrĩrie ukihunjia ri ugakoraga ati ni muhorithagio ruhi maita 5-6 mukerwo ati rĩu ti rwa kuhurira mutungatiri witu agĩũka rĩu ni rwa kuhurira mwana arĩkia kũrĩa wega irio muciĩ gũteithia gwĩre na nĩ mutungatiri mũrahurira ukarigwo ati okĩte kũmũtungata kana mũmũtungate nahi kwĩ magenio maingĩ mũno makoragwo rĩngĩ manogagia nginya especially andũ amwe ukanoga by the way tondu mwahura rohi mukerwo aca rĩu ti rwa mutungatiri by the way ina maandĩko macio ndagweta rĩ ndagweta kĩ Thessalonike Thessalonike rĩ Thessalonians first Thessalonian rĩ wethe ndio kile gĩatũma ndĩmaririkane nĩ ithomo rĩkoragwo rĩrĩega mũno no tũrĩthome nginya na gĩthũngũ tondũ nĩ andũ aingĩ matiraigua gĩkũyũ nowadays nĩ mathĩna matindĩkĩte matiraigua mathĩna matwarĩte andũ aingĩ gakona-inĩ ũkaigua gakona-inĩ ũndũ ũtangĩgarũra mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ matiraigua gĩkũyũ ta thikĩrĩria maandĩko macio makoragwo me very strong and nĩ maandĩko yani maheaga mũndũ ũtari by the way ngwĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mothe nĩ mauge ta thikĩrĩria ona ngĩrigagwo nĩ andũ aya metagwo atĩ metagwo motivational speakers niĩ ngĩrigagwo nĩ awĩra ũrĩkũ tondũ motivational speakers rĩ the first motivational speaker thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩkanĩro kĩo kĩene is a motivational speaker na gũkuonia ũngĩenda kũrindi maica mega rĩ ũgũikara atĩa arĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ First Thessalonian yugaga atĩrĩrĩ and to make it your ambition to lead a quiet life wanyita ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩrirĩria gũikara mũtũrĩre mũhoreru ũtarĩ na inegene quiet nĩ kuga atĩrĩrĩ we ti mũndũ wa kwĩnona mwĩono kwĩyamba ũragũrire ũrekire ũrarĩ nona we tũrũgano tũu ndũrĩ quiet life nĩ kamũtũrĩre by the way rĩ karĩa ngeragwo atĩrĩrĩ ona your neighbor rĩ angĩnyita ahate maima mwana aikie gwaku rĩ ndũkwamba gũthiĩ kwĩra anybody else nĩ gũthiĩ gwake ũringaringe mũrango kahora mũmũrie wa nduta wanjĩka ũguo nĩkĩ nwanyita ũnocoke ũkamwĩra atĩrĩrĩ no tondũ nake Ngai arĩ igũrũ rĩ nĩona ũguo weka nĩona that's leading a quiet life ndagũtigĩra Ngai no ti kwandĩka haha 200114 Manzaimo my neighbor wajita quiet life nĩ rĩrĩ nĩ wakombera mũndũ mbia kana tũindo twaku no anyita warĩkia kũmũkombera rĩ na mũkarĩkanĩra nake nĩ ũkũrĩha after 2 weeks rĩ ũgacoka ũgatuĩka atĩ we na ndũrĩ mũndũ ũtekwĩra na mwamwĩra hau rĩ indo ciakwa icio ena tia mũtũ wakwa by the way twakinya 5,000 anjĩta by the ndĩmũtaimĩte ũguo tondũ anjĩria nĩ acokeria after 2 weeks na 2 weeks irathira rũciũ ndĩmuohetie ũguo by the way ndĩmuohetie kũmuohia Rwanyita igacoke gĩkongerera atĩrĩrĩ haha you should mind your own business and work with your hands Lewe ni keke kweterira kwĩrwo kuma hau ũrarĩkirie form 4 mind your own business and work with your hands exactly na ũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa kĩrĩa rĩrĩa Thessalonike na gĩkũyũ rĩ riugaga atĩrĩrĩ na gĩkũyũ thĩinĩ wa Bible citũragwo tũrute twakinya kũrĩa rĩu tũthiaga thikũ ici andũ nĩ meragwo marute Biblia wagĩcomora ĩno ya thimũ yugaga atĩrĩrĩ ikaragai mũtarĩ na inegene mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ we nĩwaikara ũtarĩ na inegene ndũrenda gũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ no arĩa matoĩ nĩguo Ngai arauga rĩ magũtonyerera maku ikambindio nawe makamatonyerera nawe ũgatonyerera mao tondũ ningĩ ndũrĩ gĩikio ciara maitho ũkirĩte atĩrĩrĩ ikaragai mũtarĩ na inegene nwanyita mũtegũtonyerera maũndũ ma andũ arĩa angĩ nwanyita okorwo ndũrĩ handũ ũgũrĩte mũgũnda ũgakonwo rĩ ndũtige ng'ano icio arĩa makonetwo ndũtige ng'ano icio we ndũtige gũtonyerera ũtakĩrĩ kũu
Tia utonyera maya magone. Atiriri. Ai kora wina hau ri na ndungata ya Ngai. Ndikwaririe uru ona kanega kwenda ri. Urathiro ngiari horo wa ndungata cia Ngai ciake ati niciendanaga. Ati niciendaga ari angi. Na wendu wendetwo ni one emwe. Kwendete. Urero tiga gutonyera maundu ma ari angi. No coke urute wira na moko maku. Nanyita? Yes. Ngai ndete horo unorore horo aguruta wira na moko ma mundu. It's very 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 important. Kwiyethera. Wakinya ni uria kirikano giturutaga. Wiruta kwiyethagira. Wiruta kuruta wira na moko maku. Wijifanyie kazi yako. Tondu ni hora coka ukerwo atiriri niguo mwionagire kindu gia kuria ota uria twamutarire. Nanyita? Yes. Wionagire kindu gia kuria. Koguo te kuruta wira na moko maku ndukarie. No eritwo. Ndugeketia ndukari yes no riu haha gutonyerera maundu ma nduri ni njui kwi andu aingi maigua ona ni mekuria ni hau tondu matonyereire maundu ma ndu matekumenya ati Ngai ndi aregete ni maremetwo ni kumind their own business kigo kiu ti kigeni awaga no you cannot tell me that his business is my business no how can you say that no hapana Ekira mwingi ini no gitu tonyerere. Ukora ya mundu ira kuhusu atia wera ni gukanio rakanio. Yes. Gukanio rakanio tiga kuingirira maundu tiga gutonyera maundu ma karangu. Tiga namo. Yes. Tiga na ma Samirogo. Tiga na ma Muigai wa Njoroge. Tiga gutonyerera. Tondu wa riri haya kuhusu. Yes. Na BBC is the Bible which is saying that. Na yela githungu wega tondu iwa githungu. Mind your own business. Koko kiwa ke utikegeni ati he mundu rokire arandika ati mind your own business akwendagirie sticker. Getha Soronike. Ne hau Ngai akeithite hau akeigite hau. Mind your own business. And the work. Tiga na manisa imo. Yes. Atwaigua kacia na ne koigua waigua. Kuma guko ya thimu mundu wa mbere kuria ni mucina. Atenya janda igua. De toizo ne siama. Atona aruto ku atena vete maitho. Mind your own business. Your business. No, it's biblical. Yes. Yeah, it's biblical by the way. Na and to make it your ambition to lead a quiet life. Wajita? Yes. A quiet. Na quiet ni toraona na ugu ikara wona ugu kiria muthaiga. Wona nyumba yandikitwo namba 11 na ndungimenya ni yao. Asa no soka ukaigua itoka izo zikaraga area. Nyumba ria towi no ya mundu thari ndaga quiet life. Wetagwo Jimmy Wanjigi tondu ni agikirite miruthi iri haria mbere. The tondu no utanindete quiet life. It does not need a quiet life. Yes. Yes. No kwa ndege muno maikara ngutha ngimenya. Ya tongori ingi muno maikaraga area. No ndungimenya ko tondu ngari yake rauma na titi gacoka ina titi. No heka ya kurathimite ikara membure na gutire mundu utakui na matikui na wega. Matikui na wega. Yes. Ekoroka ruzine kuhingurithia andu mirango. Kwa mecii ukihura huraga. Habari yenu. Mimi ndio naitwa Njuguna. Na mimi ndio nihamia hapa. Nimehamia hapa lakini kuna gaga zangu zilipotea. Gaga zangu zimeuboka. Na nimeona moja ikiradi huku. Ndio nilikuwa nataka mniangalilie. Yangu izia neiba na irakoga muno. Yangu izia neiba na irakoga. Irakoga ni iragote toro no reciaga ati ni itura ihoreru. Ninakuma jo tuko. Kumulika na tozi kumulika kwa ndoja. Sikumulika jo na tozi. Ohetie your neighbor. No ohetie. Umurugamie. Habari. Mzuri sana. Mimi ndiye Baba John. Baba John. Hii nyumba hii. Hapa ni kwangu hapa. Okay. Nafikiria upapa hujapajua. Sijajua sababu unajua mimi naigiaga masaa imeenda kidogo. Na ndio hata nilikuwa nataka tuongelele. Unataka aje Baba John? Karibu sana. Unatuamusha. Ni kama uelewi. What I'm saying is you are waking us up at night. Why don't you choose? You come in the morning. And you mind your own business. Yes. Why should you wait
for me at the gate, man. Yes. Atujetereire hau. Nigetha ukaunja ati nikura ngui ciakwa ni irakuga muno tuko. Ona thi ngui ciaku ni irakuga. Ati ni njukaga njera-ini. Wina ngari ukaga hata kuna you see kuna gari tumekuwa tukijaribu kujadiliana hapa na bibi yangu. Inapitaga hapa saa 8 na kuota. Yes, na tunaisikiaga vizuri sana. Tunaisikia vizuri sana kwa sababu mimi naamukaga saa 8. Kwa hivyo ikipita hapa saa 8 na kuota naisikia. So ndio nikasema acha nitoke, lakini nilikuwa nimeuliza hata nani hao maaskari wangu. Wakaniambia ni yao. Kule kwa nimesikia kwako wanakuita kwa Baba David. Ndio nikasema si basi ni kama mzee kama mimi. Si uchague. Ukuje saa 8. Usikuje saa 11 jioni kama sisi ama asubuhi kama watu wameamka. Kama kuira. Usiache kuamsha watu usiku. Well, mind your own business. Mind your own business. Yes. Wajana hii mambo ya watu. Ati no ginyo comment na wiruraya. Yes. No ginyo comment. Na wiruraya. Ona no hearsay. Yes. Huh? No, it should not be like that. What's your nigga you like? Well, mind your own business. Yes. No, ikare muturire utari na inegene. Muhoreru. Na iguru ria mothe ri urute wira na moko maku. Nigetha ukona giako. Yako ria wakondo kuruta wira wake kindu ukona kindu kiongerea. Etoru kwadu adu taimajiri mu ne tiga ginya wira wake. Yes. Tebera haka ba utia wira wake. Abe amenye ongania ri ikaraga atia. Ona ukirwe bojiguire ruko inde to guku ne ukoragwo ni jei. Rwa mundu gwito Karanja David. Ruga atiriri rwimbo ru. Ati mutumia ucio kuma hindira hikirio ri. Muthuri arikia gucomoka oguo ri. We nake ri no gwithamba agathie kwa mutumia ungi. Riu amwira gatarora wone nginya micege. Ni akinyirie marigo cio ngoro. Karanja David umwira oguo. Tondu nake etagwa mariboti. Yes, handu ha kumaindi maundu make. Kwaja handu haraugitwo bu. Riu akora na ugu gicagi. Yes. Handu haraugitwo bu. Ukora mutumia ugikwenda 630. Wano icie ni iriagira. Gokagai. Yeka ni mukeme iguete inyue. Na ni ndathikiriria gatore ndiraumire ri. Nenda igwe tari kwa wajambi. Na ndoni etosi kuunja. Ndio ndire. Ginya tawa he mundu umite na tawa. Ndio ni 630. Hotarete cuka mutaruku. Ona nyondo emwe jana ndaramenya. Ndaramenya. Hala kera imanayo. Yaku ya marivoti. Athi akamenya niki mutumia ucio aroragio ni murume. Mind your own business. Yes. That's what the Bible is saying. You mind your own business. Wajana mambo mingi. Aiko muda kureheire ndetori we mwene ri. Wanyita. Nduthige no horo. Ati rucinde kiroko mbere wambe uhe mahuti ng'ombe ciaku mahuti wikwene. Niguo Kamiri. Yo. Namokirite. Na ikondokera reka mwaki handi na cokaniriria. Tareka nyambe nyingire. Tonya. Kaigua tiri. Kogia mbere handu ha ngeithi. Hende hotorete cuka. Tarena gitizadi. Gachipiri. Kianyoro. Tano fresh. Nao wige taruku. Na me era mukama we out. Dale rora. Aza. Kahiga cuthagiu. Nende turenda guthie thukuru. Oka kuhunga. Ningo ria akorwo araiganirira tuthari nigetha athare mwaki. Ngokite kuhunga. Yes. Urero wega ni kirikaniro. Mind your own business. Yes. Na gitihũthĩrĩte ciugo ingĩ. Aza. Kihũthĩrĩte icio na gĩthũngũ. Mind your own business. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya ku mind your own business. By the way tamaga nĩ ũkamenya wĩ handũ ũrarĩ mũhingĩrĩrie. Nĩ progress ĩrĩa ũkagĩa. Mũtũrĩre kũhũtha. Mũtũrĩre ũhũthaga mũno. Warĩkia ku mind your own business. Yes. Maũndũ mokaga wega mũno. No nĩ kũrĩ andũ by the way nginya ũikarĩte thĩ nao. Muikarĩte thĩ nao. Yes. Ũkoya thimũ. Au. Na rĩu. Rũciũ. Sawa. Okay, ni sawa. Thank you. Okay, go mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ. Amũthĩ ndaigua ũtarĩ kabiacara we. Wewe ni hawaigua biashara. Gotiri. Naigua okay, Rũciũ. Akwĩra ndaigua tarĩ kabiacara ũrenda mũkaho ũthi kũhũra. Ũramũikia nja nĩkĩ? Mind your own business. Niara
arathikire conversation yaku yathimo na gacoka kaigua tari biacara urathii kuhura ka business ukihura handu tari kindu handu angima kanyamu urerwa atiriri mind your own business. Thank you. No gwa niguo kuri na tithio touga asa negaiwe mwene nikirekaniro akiaria na kanwa ka Paulo ndungata yake aiga mind your own business na ndio kamenya ko mind your own business na kwa gutonyerera maundu mandu tondu niguo turerwo ni kirikaniro gia Gikuyu utige gutonyerera maundu mandu tigana na andu tigana nao wehingia maku na weruta guikaraga muturire utari na inegene ikaragai mutari na inegene mutegutonyerera maundu ma aria angi She was very powerful. Yes. Mukerutaga wira na moko manyu niguo mwionagire kindu gia kuria o toria twamutarire cio tukumutigana cio mu na nona no igwa hau ni gucokera o toria twamutarire koguo ni gucokera ndeto yo ringi na turite merito marute wira ndo marute wira mundu arute wira na thimwe kiugaga weke gota giki kene utai kufanya kazi usikure wada utuika Facebook warrior the keyboard warrior wadu wothe gutira handu taikagia ma likes mwitagwo ma request handu taikagia ma request ni getha wambie gucunguca maundu mandu ucoke wambiririe kumaruma ma comment ini kwambia kumaruma kou urerwo mind your own business na by the way ukiri maundu maingi muno mangigituma to nona mani maundu mamwe Biblia yaritie ati andu ingi moy asa to matihunjagio atiriri ona mutungatiri atagi kihutia raini iyo araini ona andu handu rarehe bia nene kuhutia andu aingi acirika maguma ona akawe mwene ona tu kuheana mifano ni akwaga mifano ya kuheana ona akawe mwene no ahutio yako ga examples ya kuheana acirika matigathi sawa but only no ne First Thessalonian ne inya Thessalonike wa mbere inya ya 11 hau gitwarithia hau ri ni oroyo by the no ikuhe kindu gitagwo kuhumuka ino wa muturire uyu ino wa this life kwa kugio ni maundu mandu nikaiwe mwene uraiga kwa jara uthia ciugo njega muno mind your own business no korwo we ambitious to live a quiet life kamuturire gatari inegene gatari kurukuru wewe tonyera gwaku ri te uthindo kiuria atiri we kwandu by the way kwa nginya gate ni ciona cikiritwo estate ciona cia estate gate ciona andu nikitari kwa winete ino muthia ukarugama nigetha ukorio agikowe mugeni ku ukorio wathie kwao riu ucio na ti mugeni no wako aginya kindu tha thita na nyenywete tubaruzi twake tuna arugamagia o hau gate ni atonya acokio guo ri ukaigwa soja tafadhali soja agathie kana kidogo sababu tu kwa atiri amuri atiriri na nilisikia kama kulikuwa na duru hii area wapi kulikuwa kunapigwa duru soja kaiga hajasikia kwa amuri tena si kwa masalia si kwa masalia unajua anakuwa kana farakano sana na bibi yake abelia kwa mato na soja abelia kwa soja mato anyita ana wakirora mwira na unajua gari ya masalia najua najua vizuri na bibi yake hata ya bibi yake Masali unaona kama ameingia leo aliingia alipita hapa kitu 6 in the evening alipita kitu 6 na bibi umeiona hata ya bibi naye bibi alikuja kitu alikuwa amepita kitu 5 na ni vizuri wewe uende ukae hapo kwa hiyo geti au uko unakaribia hapo kwa sababu anaweza uone ukiona wamefika mapema hivyo amefika kwenda wakapigana magitese le magora mind your own business 254 Gatunda's finest ni ndakire kero na rwa musaimu karuta kwa wakonyo eni ya mwira wakonyo ndio ndio gajirithio tene ninde mayuri adua ngojiri tene ojiri atiri ni kuria gini by the way de agora kwa haria kiria haria eta ko technical bench
Tuika ni umewe. Hea dumeta kwa sabu. Aria meke haro magithaka kungigena mainjari ri. Kungigena mainjari. Yes. Yeah. Ni no ne one bururi one urakienda mundu ragitwo be ahio. Ni getha ri. Ogekehetia kindu gitagwo nyamekwa ri. Ni ukuria kanango. Yes. Na maundu makorwo me sawa. Tondu riu kuringana na uthuthuria uria ugikitwo ni ati ni hinya muno bururi utuike ati nura survive wika ne twikirire muno nyamu ria itagwo no man is an island. Yes. Yeah. Akoragwo na withiurukiirie na andu no kumenya ni miena yothe ya rumbe ria thiurukiria na arata no gagikoragwo na ire cio no marethiurukiria na arata. Yes. Ikindu kia muthemba riu tocio ni ndu wa nginya ma consultation yes na ma connection. I'm telling you here and there. Yes. Ni ubatara gokoria murata waku ni we mundu kuria gwakiria agakwira he my friend my friend ndukimuhurire omure ni ngumwariria exactly na kaundu tatu ina tutugakinguka ni tuhingukaga tondu tari uri ungituika wina mathina maria wina mo ni ma NHIF ri ndukiuragia mundu kamuria no he mundu ikura kwa NHIF. Yes. Mundu cio ne gwikatia ni uteithia ne ukwirira ugakira ukanyitwa ni thina wa KRA ukoria he mundu uyu ngindeithia kura kwa kiria wa KRA amura he mundu ukorwo kuria thikai exactly na ni ndimo ni murata wakwa reke na ni njui ne guguteithia ucio nake ne guguteithia exactly ukamure cio rio ngiko wina cio no gateithika view by the way. Yes. Ani wega guikaraga wi mundu ramenya ati wi mundu wina andu irigiceirie nao na wae otuko moru ugakimeraga one otuko moru ukarekaga amenye uguo ukagutwika serious na busy nake muno twarikia gu connect ri na ukama out clean and clear. You are of a bad night. Yes. Ukama out clean and clear. Yes. Yes. No strings attached. Exactly. You are of a bad night. Ukera mundu ukakimwira wega tondu riu ni mwagitwika connected tondu kaingina kaingi by the maundu ma connection ini. Exactly. Yes. Go connect to mundu akwira akakia akacethi mugakao connect by the way na mundu. Oguo tondu connect guri kana connect ni mundu wa mundu ucio. Ya go connect. Ndio kuona. We nawe no hego gakiumira wega wakimwira riu ri. My friend Mr. Simon Dongo. Yes. Ni tuigwitira wikite na ikuru. Twana tutanu ri tari mutimu se. Kuma we otuko moru. You are of a bad night. Yes. Ndenda ka gutwika gukundu cio serious na we nduri hau. No rero vieno andu ne marito. Rero vieno ri. Waigo horo kwa jatu connection to uri. Ni. Tu ati twa kunyithania ati kuragia mundu ati ka ni we mundu hana. Ni we mundu hana ri. Kana wa oficina. Kana wa oficina ri. Ne ti andu ingi makoragwo me straight. Ri ndono ka ndi uragia ka ni mutugo wa bururi uyu. Wa Kenya ati ingo ciothe wona mundu urenda uteithio. Riu we ona ni utwikaga. Riu we ona ni utwikaga we no kwenda guteithio. Yes. Na wathi wakora mundu na mundu ucio by the way rigi ni gukointro taruo na ni gukoraga nginya na mathibitari ugakoraga ati watwara your parent. Yes. Na ga introduce ka kwera thi kwengania ngania ne guguteithia icio ni akwari ndagitari ko. Exactly. No athie ko by the way wa mukora wakimwira ni ana mundu tunyitane na man Simon akora man Simon na rajirite ni murata akora ni ahurire thimu ira na ona ni I was expecting you. Exactly. No ri watweka mundu ucio ru ningi niwe wambia gukuhiuria view by the akona chance njega muno. Yes. Ukaigwa kwira niki kiuru na mukuru wagitariria akoretwo akiguo hana dadaraigwa wega naki na ukona ndarenda kuria one na neruga ni ari one mutwe maita maingi akwira atiriri what we can do thaiciri no twambe tumuri prescribe dawa fulani no umuthenya wa Thursday dikoragwo Thursday dikoragwo guku na niguo ndirenda muke niguo he thibitari tukoragwo na naigua kuria Upper Hill kuria Magang Road akore nyingi muno ikoragwo Upper Hill. Fifth Avenue anyitha sincerely speaking. Yes. Wanyita sincerely speaking wakoraga bisa uragwo kuhurirwo
thibitari wa public ri riu ndukuhurirwo ku asa arenda agutwara thibitari-ini wake riu agutwarite thibitari-ini wake riu no tondu ni moruraga thibitari ici ciothe na niwatuika connected nake ri riu maundu ni meka atia ni magira ni macenjia no anyita na gaikwira riu ri mbica ino ndirugamagirwo ni NHIF ino ndirugamagirwo neno itarugamagirwo ni agiri 60 NHIF ndirugamagirira na gitanda kuria gwitu ri ni mbeca cigana na NHIF ndirugamagirira ari kugiri Lituko gitwarana. Wanyita. Ukone mundu mwega. Ni aguteithia tondu ni arara mukuru waku nginya gukuhurira thimu ko progress. Ko progress. Aramuhe glucose. Yes. Akandika hu amuhe. Amuhe sitamo. Rumago Mario Ruma. Kai. Kazuhoro wa murimo mbatondu korogwo we desperate. Yani hari okorogwo ugite ti horo wa bia riu ta umundu wakwa kana murwaru wakwa hone. Ahone. Na ga connect tondu mundu ni twakimenyanire. Ni tuwaine nake. Ni nju yakoragwo kuna. Agaikwira riu na niguguteithia no ni ratire handu ni ari andeithia. So I have fronted a person. Dress ya ni mundu wina ngoro njega. Ungiguteithia wa connection. Wanyita. Ugetie ni mundu ungikaja. Uguguteithia na agakunengera mundu ni ndresi ati ni guguteithia athi gugutwanisha tondu ni akwira ni ngoragwo ndi ndagitari munene kure Kenyatta exactly no mwathie mwambiriria we tondu uria murata waku go introduce o matiri mandiru nake mwena wa profession yake no ni akoragwo o ni ndagitari munene aguthamia riu ari kumumunya nguo kahora na ukuhuragira mukuru waku by the way ri ai riu tutigetie within the next within the next 3 weeks aukorwe sawa ni ndagitari ndirakwirire uhoro wa mbeca reke twambe tuge kando tondu nona ndaki connect kuri we ni murata my friend very good na ndukambe kuma ti uhoro is not about money ithuĩ kĩrĩa turenda by the way ni kindu gitagwo health ya your mother icoke haria yagiri no gwenda kurite ni ronire murimu ni ronekire ni uriku of course bishari uno mathina ma your mother more the main that's where the problem is and prescription yake riu iguhana atia riu ni twambitie na kwamba kurirora nigetha ni turecira kana no twike nginya biopsy kindu kia makambiri riu tamciria ciao to stabilize to stabilize turore kwamba gucoka na thi kidogo ni thirukirie ni maguta muno wendo maundu macio tondu mundu titamburi yothe jagapo thirukirie ni maguta aya mugirigania nake arutite maundu mothe maria urihirwo ni NHIF agunengera gathika biru ka 1.2 lalima mama wanyu ni aona kamurimu kangira aona ira angiria thibitari wa muingi kunengera kabiru ka 1.2 kameria guthiruka uko na kandi ugithiruka ugitaga arata aku nigetha mwike harambima kwina tukandi tutatu nyitite na kaigana ena ka matano na kangiri kineaga arata aku twacemania ukanjira atiriri we ndingĩkũnengera ka matano we oya kangiri we kangiri tutaithie mbira ya mũkũrũ kũrĩa ngĩrĩ 1.2 na nĩ no kone twacemania twĩra nĩ ũngĩangũrĩra ĩrĩ nyitaga ka kangiri mũrimũ ũkĩahonia na ngiri 15 mana gũtirĩ thibitari wa mũingĩ ndarĩ na complication icio nyingi ndarĩ na maũndũ macio na ni connect no kona ni tuhiga tukonda twal mugiaga Garrowstone ndisi cia mugiaga cioroga magoro ni NHIF na niko na no rathire tu uramuthinja uramuruta uria karutagwo uracokora tuhenia hanini rirathirukirio ni maguta ini ria kabaithe na ndia kwenda atige sukari muno marikira atige sukari ugacoka yomba condense urakemenya ona atige sukari e sawa yes ramenya anyita na uti handu sukari urokagira ni Garrowstone yarari nacio ukauma ukagea na kaundu kona india ringi na thigari yes no anyita muthigari na ringi ni gakecio na gatari na kuria kari no anyita yes nie gakwira ukagoroka ja kuria kiri ari nu muthigari uri kungikorwo uwi kakwira de my friend ukoragwo ku mwega muno by the way mwega my friend ona no koto anasema nae nake akunengera yes mundu no ndo ndie tuthire twandiru nake profession nini tondu ni tudiraga nake tamburata wathi wake mweri ona mundu ria wanengera wanyithithania nawe ri ni kata ona
Oke horeire na njira ni uroka. Twake ona nikielewa kurutira kororogi. Kore yo ndone no twako twaria nake. Kujuria kana ukinyite. Kaundu gaku by the way ni kahutho no riu kire tugwika ri. Mbere nene. Ni turabatara kwamba kuona DTO. Turaberia DTO. Ucio no tukwamba kuona tondu ciro cio waku nona riu ni undu haha haraukite kiria ri. Kiria haha. Nona raini urona uguo ikururitwo ni eru ri. No kone no white ri. Ni nona ari broken. Ona hau gonderwa ati ari broken hau ri. Hau no hararehe thina biu. Nigetha twambe tuona DTO. Tumenye ni atia. Tucoke tuone riu ayo. Gwira tumenye ni atia. Mukathi akaingira na hau office. Akaingira kwa DTO agagwita kwa DTO. Aguteithĩtie mũno. DTO agwira haha no twambire andũ mama tũtũtũta kũmathondeka rĩ. Ndio maragia na Githweli. Ndio hii mambo yako tuweze mzee. Ndio hii mambo yako tuweze kuitengeneza kwa sababu hii mambo yako by the way si mzuri vile. Na ukipelekwa kotini nakwambia, hii ukipelekwa kotini ya 100,000. Hapa ama utafungwa tu. Hapa hii ni 100,000. Hapa hakuna nini ama nini by the way. Na ndio wao. Yes. Drama ya kile kile rambe. Hapa ni 100,000. Kama ulieli mzee tutafanya namna gani? Hakuna wewe fanya hivi, hebu kwanza tafuta 30. Tafuta 30 alafu ukuje tuongee. Afisa, sasa endeni na rafiki yako sasa. Unajua simnasikia nimemsaidia? Nimemsaidia. Kwa mrata gwathira kule gwaterere mwetie udangega kuruta 30. Udangega 30. Wewe ole 15 ndia 15. Arore kibao ndia 10. Ndio ndio agire mwana wake. A connection. Oi, the connection. Unokia taithera no huthere ona 10. Ungiathi huthere process ire yagireire. Kana twaro igoti-ini. Yes. We uhurwo faili ya ngiri. Urerwo ni ngiri 100. Tondu ni ukinyititwo. Kana ngari yaku ni nyite ni hingire. Ndui tutiko twi watho. Nona especially tondu reke ngwire. Nona hare kuma hare we Juja. Juja mwana uyu wa guka Nairobi ri. Service ri nie ugituika ati urathi mwana wa Ndarugu ri. Umekage sua. Nginya mundu wa nduthi agikuhurira gatawa nini. Oleka boruga me mwehelele ambe aitoke. Tondu uyu wirago ugathie ku ungenyitwo hagie kaundu muhutanie. Wirago wirongu zaidi. Ugutwarithagia ngari wrong zaidi. Inairago ati sasa unajua. Hiyo hii mambo nakwambia by the way. Hii ni rahisi. Hii si mambo ngumu lakini ikifika kotini hii ni 100,000 fine. Fine is 100,000. Ndio watho. Ndio. Waiko ni wrong zaidi. Urero ne ngiri magana meri na ne utirie mundu wa nduthi na ate hota kwandika ati ni aguthirwa ko mathibitari. Atera mundu raguteithia. Ucio uraguteithia reke ngwire. Onake okaga na huma na kahiu na thani. Na kanyamu karia kakuyo agetagwo feeder. Na thani empty we ni uraigirwo thani. Thani empty. We ni we hau riu. Thani iguru. Connection. Kore imwe maundu maituonete. Mundu anengerwo aguteithie. Yes. Aguteithie. Nginya mawira-ini. Yes. Kuigua mawira-ini. Ugacemania na mundu akurie riu ri kuria kwanyu by the way kwanyu wira-ini iki katia by the way na nui they very qualified kuruta wira ucio turaga nawe na ndoru wanja niona ndakwona ukiruta mawira guku ukiviesara ni tagiciragia ati we njuga ni andu mugamba tingiandikwo wira ngukuonania na manager we hau akiria by the way HR ndakwona na munene wa HR by the way ndakwona na munene wa HR by the way ugeciria no ateithika bas uriagirwo ujei ukionaga ngari kibathura bypass na Kiamburu iro road warirwo uje na uteithio rateithio Ako na bwoko na ndiye ndiuma na uru asa ngikunegera mundu ucio ri niye mu connector ri ndiye na bara ona gutire handu ndresi ona utio twaria nake ungi ati he my friend gugutumira i wena tondu njue field ine yori ni ukumenya uri okumuteithia yes na kyakora ni sawa mutume ocoko korwo na kasi bana KRA oiguaga hau ikigano itagwo ati aka atutujitegemee ukujitegemea mutari murakinya wabithi cia kaunti ya KRA
KRA. Uko ushajitegemea. Ni kama ukiathira kwa KRA, mwarie nao leo kule hapa sasa kahora. Mwarie nao. Ndio hajoria ni nako. Mundu mwega muno connection mundu ndingi go connect nake ku. Ingi go connect nake. Ai, aturada hiyo pia shikana. Ai, go kuonania mundu ku. Ya mundu. Uko jitegemea na ujitegemea ringi. Watoka kuona email yako baba KRA ni marakudai. Pagoro ni gotinde. Marakudai. Pagoro ni kamono kawana kali kamono kawana kadeta kode mudo ajanda hivi ya kware ka ato kware to gitano wewe ato gitano mudo akomura mulite akoire na mudo muko connected na bara we arenda uteithike tondu murata waku arenda ugunike tondu ni your friend yes no uri akunengera nake no uramenya haha niho ndirateithikira amenyaga riu we no eka wega waingira nyumba iria yo yuma na ngaragu hote atonya nyumba iria hote murango gacokio ndongeruta na ne wambagiriria process utangiamba kumirugamia gatagati ndingirugama nginya aretiga akumuramura pio wetoria andu aria uiguaga ati mundu ni connecto na ringi na muthigari yes uigue uigue mna especially to accident to accident handu gakari karaiyetwo to maundu maina tutaina kuria ate he mundu ranyitire na tuindo twaku twakuiywo he mundu rokire araia gwaku ave connecto connecto ndio lugo ina magi nigo menya kuri andu metagwo IO ukariga go mundu aratira ikugwetera IO no senior IO no wina fairo yaku kwaja ira go fairo no wina fairo yaku na riu ri arathi gotini rucio ndaria nake riu sira waku no ura mention ucio kake twambe turugamio ndu atakwamba guthi gotini tundire haha akura reke ndarie nake ndui watho tuthi watho reke ngwira sira waku ndire watho tari we ungiurio mundu oke akuria atiriri gutwarithiria ngari wrong side ri kana guthi utari na license ri kana guthie ngari ita na insurance ri igoti-ini ri cira gwatia ukimenyera ku utire muthigari agioka kwire acha ni kwambia hiyo kwanza unajua ni obstruction hiyo kuna na endangering other people's life hiyo ni kama ni murder case hiyo nakwambia hiyo murder case kotini hiyo ni mabande hata jaji hiyo hata angaliagi si hata kuna ingine tulishika tu hapa na akaleta tu hii kichwa ngumu hii wanaletanga si tulipeleka kotini tulisikia afande ilienda aje usioke kaiwate alipigwa faini ya 1300 wewe waibua kweli na uletio kilidate ukameria kata otakiwe watho we otakiwe watho ogwana ndo mathomo watho kidogo oya ugaga azeo ya wrong side hizo ni mabarabara ina guku na guku na gukienda no tari gukonywa avangire iko ni nywa avangi andu ngera manywa avangi ni moi anginyitwo to igotire guthiaga ati to na undu maikia ni manyitagwo muno aria marimaga nginya avangi yes ni mamenyaga wathi igoti-ini ri ni kiugwitio na ni faini ni ambia cigana uguthia atia no ma barabara ri kaingĩ na kaingĩ petansi tikwĩraga wathothiaga ciana kũu mbere ndũthomithagĩrio macio thukuru ũngĩthomithio macio tondũ wa rĩrĩ nao petansi magũthomithagio naguo nĩ gũtwarithia ngari wega nĩgetha wepuke mathĩna macio no rĩu we rĩngĩ nĩ ũndũ wa haraka na ignorance rĩ ũgatuĩkanĩria kũndũ kũngĩ reke ngũteithie kwĩre ũkaingĩra betũrũ-inĩ na ũkauma ũkaraugamia nĩ mũthigari atĩ nĩ waingĩra betũrũ-inĩ warĩ na njamu betũrũ-inĩ ukerwo ni obstruction no overlapping ni overlapping ngwire akwira acha nikwambie unaona hiyo overlapping unajua sheria ya traffic ilibadilika leta driving license tuandike wewe tuende kesho kotini kama mko na haraka sana officer kitabu iko wapi tuandikie huyu
watu andike okero muthie okigotini tha igiri wakuine no kambia kuinaina hau wewe ndoe watho wakora kuri igotini ukirahurirwo faini ya 2,000 yes na marathire na ciaku 15 wakirokoria ati ona thividi teno ikoragwo haha Thika wakirokoria atiriri no ndimamenye Audio ndo ke kadondo ukekire na 15 kuti adore oigire asante sana mudogo wetu mwalimu James Bogwa kana inite rubataru wanyu botari haga mali na etagwo jarana na ke ana ndangambeke iroke anaite Mwire tumukabi tona ine kaira na manga wakunywa kungapole agaga arutirwo itaraire como madai eni arutirwo nyumba iguru na matimo le toka kajia dokari kuiga na kuna manga na kwa na gadeto akaigore na ire na ku na menye kwaja mujara na ri jara na ri te buri rwere ona no age guthie gwake ni uguthie mundu akire buri rwere we na we mukale hanira ku Diaria Maria ga chips makainuka. Tiriri. Ego kiaria mabiuri. Mundu akirete atweke atinde aria bori rwere. Yes. Bori rwetagwa ate rwete na korwa kane kuruona ha. Kuga pole. Kuga pole. Ria wigwe. Ogoro rwega muno by the way. Ndaibekeirwo kiiho. Eni. Ya tosi kaune kadogo huyo hatosi ungega kipande ile ya mbusi weka kipande ile ya mbusi aha udhikirelia kisanga mosi wewe za vale ale ada hadi ya tizedi moto ya tizedi yoyo akima kuwe kuma tumezo taka naku aha endo tukemekera de aikiandahi akunyo kungapole pole ndani pole munoma enyo pakwa na ndi marakera miti ne poli aikiandahi eda neke kwara aikiandahi oigwe Nakenda sio tuko ngeigwa komo njabegetana mwile twake ingora makiaria nagyo kabingi umbera mabarita ona oke gwado maria nage kafio ke gatia ndona wena kene mokabi oigwe ati imbera mabarita ze maundu mesawa ashuro lirio na jana ma igwa kiondo kona bimbo igasho kabi evitare na manga eto tangana kutua tanganago ogezoka okera nyina angalia eta kora like stitches kale bag sieta go bag stitch era veza kwa kugezoka gererio Ele kanago etumago. Ele akiodo. Kanago. Yes. Akiodo. Akisomoka kwa tumetwa kwa. Akisomoka thibitari. Yes. Na manga. Tondu ondo thetwa na thiari iria cia gĩũkabi. Ona ake akaigua wega. Yes. Ele kaigua ati na wega na arume itu nĩ ndĩaringi mũno. Arume nĩ ndĩaringi. Mũgacemania na mũhiki mũthenya wa mbere. Wandaka ũcoke kĩhũrwo nda cia banga. Ekaga. Edi. Arahũrĩtwo akenda gũthũka mũtwe. Mũgũko social media
Kanako. Ni social media kaita to sio kora guoko. Siko kene kwa mukala ide. Ati wewe ulikuwa unafanya nini na bibi yangu? Wanyita. Yes. No ana ro yure rweta gorwa kemeru. Ni uruwi. Ta imagine vaga tocio. Yes. Na umaya urahura rukomete yoguo. Na winjaga. Na ni ure rukorwe rurito. Na winjaga. Na mukuhurira ndari handu atarangugutha. Asa. Ndo akurutete nguo ciothe. Na ndamaka ka ona no ragota maka ragotihia. Ucio nenda kumenya. Asa. Na kama murume araiga mimi siku anajua ni bibi yako. Siku na pia. Adia mudo iteke. Arume makomende ari. Akina kido itete kana kingiro na kana mukabu. Dikane ni amaina akathe kathe. Eni. Na mudo keuga gatiriri. Ona ugakorwo wi kwene nyumba icio ri. Uganethikire kuruta nguo. Acha. Yes. Eyo nere mende. Never. Tondu guthie no urege. Never. Nake mundu mwaganu. Nake nacio tukuri. Ota kuigua kongo. Yes. Uigua maria na kinjaru. Ungika atia? Turamenya kira kierano. Ujua ngi mangangi. Ungika atia? Waigua guo. Na wiku jomba thini. Umira mabarite ikoro. Na ndio makoro maria mikevegere au mena. Kana makara mukoro nyumba ici citagwo cia gendi. Nyumba cia gendi thire bara. Nyumba cia gendi ni setup. Ugako setetwo. Ugako setup. Yes. No kwa mundu muciaru memakombe ndi aringi muno. Na ti mundu ciareire mwana. Mwana ni ugutonya. Tondu ni ukira. Ni ukiuga ni mwana uyu uguka kugeithia mwana. Ukita kugeithia mwana. Nginya kenda cio tuko. Uyu ndari ukwana gakomire tene na ndunaigania gukona. Ugwetereire wongire ukone ringi. Kuri kiona ndugukomete we. Nikona utire mundu ungikuria. Unless akorwo ati riu ati na andu acio uigwa ari mundu ena ciana ri. They will tell you. Okone mwana waku. And know that I moved on. Yes, ni na ngihika kana he mundu ngiukaga. Yes. No ni kuri andu angi mucemanagia nao guku bypass. Ukona ni agira. Mukanywa nake. Yes. Nwanyita. Agakwira muthie gwake. Mwanywa ari. Na ndigukwira ni ari mundu. Aza. Ona ndwe murume lege no amaturera. Athia masafa. Athia masafa. Ndigukwira. Aza. Nwanyita. Ndigukwira. Nake muthuri wake tondu ni mundu wake no akorwe mwaganu ri. Akamenya ndekumwira agio agithie. Haya. Nawe hindi yo ri. Ona akorwo ri wona weigirira ri wega. Nguo ciothe gutigita oigirira haria giti-ini. Ona ukimuigirire ri guoko. Mukome wega. Aigua kongo. Ola ngoire. Ndio ndo gatumwo tanga nangu. Aya, ukaurwo ta cia maranga. Ngwire, ogakorwo hana ngari nguthani mugithi. Ucokanirira. Ndorora ngari nguthani mugithi. No ndoria ukelagie ne kana umakagie ne atiriri na kana wa kuhahura muno. Ungigatuika ati uigue he handu he mbara ya mundurume wakorwo kwa mundu nyumba. Mundu ucio ndakona mumuteteri. Onao. No menye atiriri na ringi ndakoragwo oi. Yes. Ndakoragwo oi. Atiriri mwacemania bypass na mundu mwanyua. Njega we wona. Ona ni muhiki muthaka. Akwira ati mwanyua mwari o piuri. Ezira cheze kama yeye. Tondu nake ni oi mundu wake ri ndari hiria. Na gutiro ndari oka muthenya wa Thursday kana ndari oka muthenya wa Wednesday. Bas. Gwogo akwira atiriri ni tuthie gwakwa. Ukamwira gutire mundu ngiuka na kainde mukigu ni ngikora uke gwakwa ngimenya kwi mundu roka. Ngwira ogwo wega biu by the way. Na ndwe muri ari. Na ndwe njohi ni huthagia maundu muno. Njohi ndiri second thought. Ada. Tuthie ndagiuka ithe ni gutire mundu ukaga ku. Gutire mundu ukaga ku. Yes, mundu ndari nake it is 4 months now. Exactly. Kuma neto twirigaine na karire twatiganire. We nawe na macohi maku na kuona muhiki mwega ri. Kwa guthaguthwo ni gwe ongira na matoroto agakuria ukuhitha kuri guku. Kai. Ukuhitha guku riu. Aki sasa tutafanya nini? Aki amekuja na imagine vile anakuwa violent. Anakuwa violent. Akagoire. Hata shida si wewe. Mimi ataniua Aki. Mimi ataniua. We agura we no tira we ni wokwa bakura go ewe ogwikwate ogire nyumba ri ariaga aka mundu kange kanjirire atiriri arume mona goro mundu anjirire akijira atiriri kijari zaimori maundu macio maragia ni mangenagia muno no ni no njendo ku experience yakwa nini ndainuka arutaga wira na guku kundu gwitagwo atena guku kiria Naroko ni ku arutaga wira
akiwacoka mucii aterite muka anyita akigwa no gwaikara muno gutahingũrĩtwo aringaringa rĩ mũrango akihũra thimũ araigua nĩ ĩrarĩra tondũ nĩ arameigua no ndĩroywo no nĩ acokire gĩka atĩa ĩkĩoywo anyita no rĩ fortunate rĩ kana reke ndiuga fortunate rĩ ti atĩ nĩ kũhikania hikanĩtie arĩ ngaro yake na akamũkomborera nyũmba na akamũkomborera no arĩhaga nyũmba koguo nĩ arandi rĩu arandire kĩndũ ta thaa 7:30 cia ũtukũ wanyita na nĩ akuĩte tũbĩgĩga tondũ nĩ akuĩte nginya na kamũcinga na nyama rĩu agĩkinya agĩthondekerwo tondũ akinya na announce rĩrĩa kwahingũrirwo rĩ onire mũndũ igana ngiraga mũndũ igana mũndũ mũratagwo nĩ mũndũ kana Eribo mũratagwo igana Samido athiriri egukira ndaigire mũrigo wakwa thĩ ngĩharũka stairs ona ndingĩigania ngĩcokire na mũrigo aratokora we mũritũ akĩtengerio na ndingĩaria mũndũ igana werũkiraga kana mũndũ igana John Njagi na wewe igana Samido na ndĩkwo nĩ mũndũ waku ndĩraigua thimũ nĩ ũkũigua ĩkĩrĩra na ndĩkuoyagwo tiga rĩu ti atĩ nĩ mũhingi wahingũrire ũrahingũrire nĩ mũndũ ũcio ena vesti na kinyana koguo nĩ kuona ndatindi agĩkĩra mũbuto nderirwo atĩ na mĩhehu enda ukacitwe andũ wangarie enda ukacitwe kamesha kunisumbua huku najua kana kwa kana goga kazi kuongeleza kama Fred kagu kazamani kanapenda kunisumbua kana ile masaka nakuja kusema ukweli mtu anakupenda hata kama ni nini anaweza kuja masaka aragiria kijanyama komelekia ikoroka stairs reka mote reka mote na noi masoja maciona maigitwo harĩa gate-inĩ rĩ makomboragwo rĩ nĩ iya mũno magĩkwĩra matingĩkwĩra mendaga mbara mendaga kuona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere acio matikwĩraga mone ndeto cia kwĩra nginya andũ acio angĩ a nyũmba broti ĩyo matingĩkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũngĩ aca ũkire na nĩ maramenya andũ wĩkaga atĩa nĩwe ũkaga we nĩwe ũkaga tondũ ona he handũ ũkaga ũkaingĩria ngari kana he thaithio ũgĩkinya na tegithi kana rĩngĩ nĩ bodaboda nĩwe ũkaga no kamũgeithia no mũthenya ũrĩa aramenya kwĩ mũndũ ndangĩkwĩra ona kũhingũragĩra wega mũno nakũrĩa mkubwa uko namna gani kama mko sawa sisi tuko sawa habari ya safari iko sawa kabisa sawa kahinga gate etereire mũthako rĩ ũkambata agweterera ũngĩomwĩra mũhingũrĩre ore araigwe mbu ũrĩa akĩũragwo abasoja bacio maũndũ marĩa makoragwo moire ngĩkwĩra maragaragĩria mũndũ hau matingĩkwĩra ndwĩri we nĩwe mwene mũciĩ tondũ we nĩwe nginya wathire nyũmba ĩyo nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩyo nĩwe ũkoragwo kũu ona to kũrĩha nĩ kũrĩ andũ makoragwo me kũu no mũndũ agakorwo atĩrĩrĩ arutaga mawĩra kũndũ kũngĩ either kũndũ ta kĩrĩa ta Tanzania kana kũrĩa kũngĩ nĩ gũkokaga ningĩ nĩ okaga after every 2 weeks nĩ okaga kana every end week nĩ okaga kana every month nĩ okaga wanyita rĩu so njoĩ ũrĩ wene amenyaga akamenya mutumia waku ti straight nĩoĩ no ndangĩkwĩra etagĩrĩra kaende ate ile siku hiyo bibi yake atapata huko kwa hiyo nyumba na mtu ni maragia magerutana watu kwa geruta muthenya ni maragia akamwĩra nakule kwa Nyambura tena leo ako na mtu mwingine kama leo kama jana na jana aliingia na kijana mwingine huko na yule alipiga kelele sana usiku na yule bwana yake nakwambia wakati huo bwana yake ataingia hapa ile mambo itakuwa hapa wewe na weli Saitani nake aturaga agutegete wanyita akwĩra muthenya ũmwe tu we akũrukaruke we ukaima kũrĩa wauma na ũigana Samido ũgetha nyama na hihi muzinga kana kĩrĩa kĩngĩ tondũ wagĩũka we ndũragĩũkagwo atĩ gũcoka ume acha we ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ gwaku kũu na ndũkũmwĩrĩte ndũrĩ ũramwĩra nĩ gwaku nĩ ũrĩa nyũmba ona nĩ ũrĩ savi ningĩ agĩthiĩ out nĩ akwĩra ndathia out na ndainũka exactly nĩ ũmũhete freedom ĩyo ni acemania na mũndũ ũigana ngiraga
akona ona akendari ahuthira mundu tocio akamenya uyu ona inge kamundu kau gako kanyuka okahura gutira iguru okahura thimu ukaigua nirarira kuu thiini nirarira ugacoka ukaigua murango wahingurwo rimwe ukahingurwo ugacokeria Ngai ngatho tondu ni akatia ni aigua ukona mundu wigana wawe rungiraga nderu githurire ukamenya nena vesti ukamura iguru ukona igana King Kong ndirona nugu iria itagwo King Kong the mighty King Kong ukaiga indo cia kuthi hau ona uriganirwo ni thimu ugaikoroka with that bro ugaikoroka yenya ukaharuruka ria kamuti guthara muoyo waku yes eni tondu ucio ni mundu ungikuoya iguru akuhurage hiwe iguru akuragio kugirite ki kutha ici we orokeria kumuikiria ikofi ndungimukinyira haria akunyitete ruhiu utakinya kumugomania moko samido mundu gutwajagia nginyita samido uguo ekumuoya iguru kumuiga muragira iguru kimuragia ukaguko kati ati no kaigati ani cokomborete nyumba anyita ingigakuna guku ringi we ukura tu niguthie no riganirwo ugetera rucio mutumia kwire sorry muno what happened really I'm sorry for what happened to you yesterday. It was not planned. Na asoka akwira kwa jamaa lakini makosa ni yako. Kwa nini ulikuja bila kusema? Ulikuja bila kusema. Matiko kuona na giari vadi. Lakini mimi sasa I'm waiting for your decision vile uta decide utafuata. Waririkana bisa yake mundu kirioronire hau ri. Ukamwira Nyambura mimi wacha tuachiane mambo hapo lakini hata usikaipiga hii simu yangu tena. Whatever you have done to me, you have broken my heart. Ni sabriko unajua nakupenda lakini ni sawa. Ukamwira nje umeona ufanye. Wewe ni sawa. That's good. Ngai ni akade. Ngai ni akade. Wetikagera Ngai. Tonduri kweli. Oka bagwetha thayu ndio mundu tangi ukikora we ugiatiriri bata utunyo muhiki ucoke uhurwo ukuhurwo tu utunyo muhiki no uhurwo andu magikauma ri kumenya kire kirathii na mbere nigetha makuhurira mundu igana ngiraga ri andu ona aria maroka na tena na thiko ici andu ingi matitira makiuma ona next nyumba icio cia nawe ungiuma ukare ni nie turarua na mundu igana ngiraga ni ona nitage nawe ndukuingira mbare yo na ni kutherwo giciureke hurwo ona ni ngingirira ndireke konyorwo ngakonyorwo wega yes biu by the way ugacoka ukauma utuko kuu ukigambaga ngihingi tondu no ndungikingira nyumba iyo Kenya ni acekehire muno nawe ekore manyitagwo no ndonete muthuri umwe hindi imwe by the way uko social media nake akorete mundu ogwake ucio ari muthuri mwega muno yes aigire kwangu mimi sioni makosa ya mwanaume sioni hata sioni kamwe akanwana huko Mombasa aigire ati kijana kusema ukweli sioni kama anaweza jua huyu mke wangu ako na bwana na aweze kuingia kwa nyumba yangu yes banyita akira mwana kekire nguo aume ni aume athi ni ona nitagio na bata kuhura mundu urake muria kindu no kodirwo atiriri ya mutumia ni akuripota iria atiriri kwe mundu gwaku na arenda kunyita kia hinya ta kuripotera oguo no gwaku etuike ati mundu rume okire gwaku kira ungimuhurira ri ni kwaga mutugo yes wanyita tondu ti mutugo wa mundu rume ukomaga nyumba cia tumia no ngemuge muhurira kumuruga mitugo ya mikarire kumuruga kumwira mutumia ri wona mwage nduguri mundu amutwaraga gwake kana lumu kana nyumba cia gendi no anyita kuliko mundu ekaga atia amutwaraga no mundu aingiraga gwa mutumia tondu no mukorwo muingiraga muri aingi riu na ni mukurehe kiria mucemanie ni mukurehe taharuki kumurehe kacece na ni mugitunganie muri aingi riu no mumuhure ni undu woguo no ti undu ati ni marendanite na your wife no acha tondu ni kwenda kwa ngoro yake ri your wife ni choice aramekire yes riu we waguo mwire athi mutigo mukindiru na mutumia waku na kungihota kari na no akuiguithia ikiria no akuiguithia na itumi by the one no rari na maheti umwire sorry kinya andu yo mwire sorry ni maona na yo
Nigala mundu gwaku ndakome kuo. Nigala ona ni wewe orari na mahitia iyo mwere sorry by the way yes no mutu ari auti no coke mugurire iheo ma chocolate na mahua yes na thimu aturage rirageria ni kuhera yes uria we oherete ndi uria ohetetie agwire ari ndaiguire wanyitiro agithia mundu ri akorire gwake ri akimwira wekira nguo ume uthie acoka nake akingira ri amakakira mutino ona ndamoririe kiurio na kiriko akimaya tugithie toro riu mutumia rongire gukura rosina rorokere tene wera ogenda agekira ndamoririe mutumia thikwenda kumwira ya sasa wanyambura nikiriu niki ndeto ciana kuri icio ithi mwana ke ithe ndathire ndutigene na ndeto icio ithi ona ndakwete horo agathuri kange nako yes nako kau kamagaritie mutumia akagura indo na guku Kampala ngari igithuka mabathi mathi ya Kampala mahinda marariho nake hindi yo netire ngaro akamwira mama ni athire magigwacoka muci unduka githi ndake makora mutumia ucio ndaririe ndamwara ona ndamurire by the way onoririe aharuruka tone harukire guku stairs guku thiri mucio cia kiuma ni amuririe atiriri madam tokoro hindu na heyo kindu gia kuria Eri jina akaria kuria muhikia kunyita nake aukora tugukomete kuri iguru mugikana riu muire ndaigua niingira gate ona wa muigua ri we nyumba ndakere na zavi yes nyumba na ona in fact wa muigua ke bata stairs no anyita to na ke neiguire thiri kuri iguru ni aigua kwina andu mareka atia malaria no anyita agiuka agikuona muikaririo gitanda-ini ona ndeukwariria acabe akaharuruka thi akaikarira giti-ini we ukiharuruka na wiciritie ati mbara iria kugia kuu niria tari onekana ri ukaiguaria muhiki ucio atiriri madam tokoro hindu nayo kindu gia kuria ngiliko sawa kakauma yakamuthi kagikara tuko inyanya cio tuko ni muthenya agithondekaga njuiri kagayo cokomera nake mutumia ndangikuria kiuria ndana ndeto icio ni gukuria kuria ri witha wa ngariri nukunywa cai aca ndi sawa ni sawa basi atikiri na no ko ni kwenda kuria aca no ngwenda gukwira atiriri ngoda kwira atiriri muiritu ucio ire wa ngari tondu ndu saitani ni ukakaingirira mundu naka niguo ni saitani saitani ikagirira mundu ngoda kwira atiriri twarie ndeto icio reke ndeto icio ri turiciaria rira saitani ari korwo ha na agakira oro cia agakira agokira gorocine ageka mauru maria ka kawaida na salary ndanyita arakwariria we uria oria mutura mwaragia riri akenete muthuri icio imanire na guthama agithira ona stress igikuraga ni gukuraga no nyumba utari hagari tigana nayo achana nayo andu acamane na mundu tu akwire tuone kiuga tuiciria ati no akwa atari mutumia wene ona iki amwe metikagira gutwarwo kwene ati twacamane na muhiki ndamwira ati gwakwa ati ndi tuthie ndi sawa ni twatiganire na mutumia akwa na ndokaga kuu ni ona ni thiaga gwake kengwire oi ukaumania na kwenja njuiri iganane ni uria ugakorwo munyitwo njuiri kuu asante sana Bonfaz Geshoro ebaro etagwo rohea rwakwa one of my super hits I'm telling you like no abarariti rohea rwakwa maguta namo ukajitereria mutwe ni gawatch my enemies scampering and scattering like tumbilis wanaskata kama tumbili niliona tumbili ikiura tira mwana mwa azeria na mwana wayo mwethia na mwana wayo
akiuga ati we no wambararitie ruhia rwako ko kindu kiagatawira muthemba ta ucio ukamenya ucio wira waku no ukorwo wi wira wa mwanya na wa bata muno na wira munene na gutambura ne ngai guitiriria maguta exactly ana gitagiriria nduro ana gitiriria rogo ya maundu maku makorwo me sawa sawa mambo inakuwa sawa sawa especially mahinda-inĩ rĩu ta maya na tũhinyĩrĩrĩkĩire kũhinyĩrĩrĩkĩra andũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩru mũthuri acoka athiĩ ũkathiũrũrũka ũguo rĩ kona tũbebe tũrĩa tũraroretwo igũrũ rĩ twatwĩkĩire ndakorire ona ng'ombe kũrĩa rĩ ona ng'ombe nĩ kũrĩa ona ũngĩmĩtũgũtĩra kamũgũnda kau gaku kanuthu wĩka gatirĩ mũbebe ibebe hatirĩ nĩ kahuti tu na tũhuti tũkũnjanĩte tũigana ũguo tũraheire nĩ riũa twĩ twa buti igĩrĩ kau ng'ombe gĩkĩrĩa kĩ gũtirĩ atĩ mũthenya andũ ngiuga atĩ nĩ ũgũtuĩra thikũ igĩrĩ ithatũ ona no ũtuire mũthenya ũmwe ũcoke ũmĩongerere thara ndagura na irio ng'ombe irĩte mĩramba igathũka mũtwe mĩramba na nũĩ andũ matiĩte kwĩ ng'ombe mĩramba tondũ mũndũ already ndangĩrambire kwamba kũingĩra mũgũnda ambe atũgũte mbembe icio na wamĩhe mĩramba ndũĩ ũmĩheaga thikũ 4 nĩgetha ũkamĩhe wone kĩndũ ayo tauti na ngagi ũkamboka ũciaracero yarĩa mĩramba ndũngĩthi cienja cienja cia marigũ twana cienja na matoki ũgathiĩ na matoki mũgũnda nĩgetha wenje kĩenja ũngĩrehere ng'ombe na ũmenye wenja kĩenja nĩgetha ũrehere ng'ombe ũgũcoka ũikare thĩ na rũhiũ na karũbaũ gũtinangia rĩu tũnini nĩgetha ĩtĩkĩre kũrĩa ndũĩ ng'ombe ndĩrĩ kĩrĩa yahota gũthũgũna kĩndũ na kĩenja nĩ ta ihĩndĩ wacha kogetha cumbĩ tondũ ũkĩrĩ nginya cumbĩ ndũrĩ mbia cia kũgũra cumbĩ wa ng'ombe ũrĩa ũgũragwo kũrĩa Agrovet-rĩ cumbĩ wa kũruga rĩ ũgekĩra maĩ ũgacoka ũkaminjaminjĩria ng'ombe karĩa ĩkenete na no mĩetereire 4 days nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthondeka iria ĩkorwo ĩkĩruta gĩkombe kĩmwe icio iheagwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ for survival nĩgetha ndĩgakue nĩgetha ũkame atĩrĩrĩ no ndũĩ after 4 days nĩwaguo ũkĩmĩkame nĩgetha ndĩgakĩrware ningĩ mastitis ĩni ĩkaruta gĩkombe kĩmwe kĩa iria na hĩndĩ ũkamĩte ng'ombe nyondo ciothe 4 na kũmĩtuĩra mabariti ĩgwĩre ona rĩu ti kwega ona ũngĩũria andũ a nyama irangĩgũire tondũ ng'ombe nĩ nyingĩ rĩu ũkĩũria andũ arĩa mendagia nyama kũrĩa ithĩnjĩro rĩ ũkwĩra nyama nĩ ngũ nyama ĩngĩ ndũ 400 ĩna hau ũguo kũrĩa gĩcĩnjĩro thĩna ũkuona ũreciria gwĩte nĩkĩ nĩ tondũ rĩu ng'ombe nĩ nyingĩ rĩu mũndũ nĩ arendia yake akona handũ ha ĩnjũre rĩ ĩikare haha ĩnjũre na gũtirĩ mahuti na mbura ĩyo nĩyo ndĩrĩ na ndariri na irio iria tũngiuga atĩ irio cia kũgũra nduka-inĩ nacio nĩcio ingĩ ndĩraigua gũtirĩ mũndũ ũranegena ũrĩa ciĩna goro ũgũkora ng'ombe ndĩrĩ kĩndũ by the way gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mwaruga ngima mũkamĩtara kĩenyũ kamĩtara kĩenyũ tondũ kamũgũnda kanyu nginya mĩtĩ mũhũrũrĩte gathira ndirĩ kĩndũ okorwo nĩ kahũa rĩmwe ta mũngĩmĩtinangĩria kahũa ndirĩ kĩndũ konoria kahũa is nothing mbembe nĩ ona mũracimbũririe kũrĩa kũrarĩ mbembe na mũramĩhe mahuti macio nĩ ĩrĩte mĩramba ĩkanina ĩrarĩire mĩramba ĩrarĩa nginya mori ndĩrĩ kĩndũ ĩtigĩtie mũgũnda ũcio mũgacoka mũkenja nginya cienja mũkamĩenjera nĩ ĩrĩte mĩtĩ yothe mĩbariti gũtirĩ mũtĩ mũĩ mũciĩ ũcio mũtahũrũrĩte yothe nĩ mĩtheru rĩu ĩgatarwo ngima rĩu ĩrĩtarwo mbere cia kũgũra irio cia nduka gũtirĩ ona ĩtagĩkĩra irio cia nduka ciĩ theri ona korwo no ũmĩgũrĩre tondũ ona ĩkĩgĩragire kilo 3 mũthenya kĩrĩa mbaga irio cia nduka cia atĩ ciĩ theri nĩ horo mũritũ by the way wacoka rĩu watukania rĩu na mĩrigo ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo nayo rĩ ya ciana ciaku nĩ irabatara kũrĩa na rĩngĩ rĩu kĩrĩa we ũrorete we ti mũndũ wa kwandĩkwo we kĩrĩa ũrarorete igũrũ kana kĩrĩa ũkoragwo ũrorete igũrũ nĩ kagombe kau gaku na kĩrĩa kiumaga mũgũnda okorwo nĩ tũmacani kana nĩ kahũa ũrĩmaga kĩrĩa kiumaga mũgũnda na mbembe na tũboco rĩu we ũrorete mbembe na tũboco nĩtuo tũu tũtinaumĩra haya gũtikĩrĩ kĩwaru ngwacĩ gũtirĩ kĩndũ kũrĩ tondũ mĩrĩo nayo rĩ yathiĩ kũgwata rĩ mbura hau nĩwe ĩrakĩrĩire exactly ona ndũhandĩte mĩrĩo ona ndũrĩ na mĩrĩo we arĩmaga mbembe na mboco kũrĩ tũmĩrĩo tũrĩa twamaitĩka
Tukwasi twatwa maiteka. We uturagio ni karia gaka gombe gaku gakoragwo hau. Getagwo nguno. Hau no onagira ciringi tondu hakiri mundu mwendagiria. Nendagia rita 3 ruci na 3 hwaini. Riu thaa ici muragatara ngima mugacoka mugeterera kagombe kau thutha wa thiku 4. Niguo murera na hiu hiu mai turore kage kindu. Mwaga magiko. Toi. Mwaga magigombe kimwe. Maundu ni maritu muno. Maundu ti mahuthu. Maundu ni maritu. Tondu riu wakinya ni uhoro wa irio cianda cio cienyewe ni iratuika challenge. Iratuika challenge. Yes. No tukioke ati maundu ni mekwagira. Tondu igua ona bebe iria itari na kire na magoti. Igua no na ni kuri nginyu. Iragoragwo ni millers. Ira maraguraga itari na kire citagwo ke itakwo na excess june excess kana ndo. Tutamenya magoti macio ihuragwo. Ni import duty ka. Kana import duty icio. Ndimesimenya ni import excise. Ndimenya ni iriku. Furori ntu igweta karugano ka miaka mingi muno. Ni iguka mutu wa mbegwe. Ita nako mutu wa duka tu no wa mbegwe tondu riu wagithie kivaro tari gitu kivaro kira ciringi 300 ri. 300 ri. Ugicoka mutu urajire 190 ke. Mutu wina ku 190. 190 ri wagithie igana riri ona kurio gagithie kivaro rucio gathie naki. Ni kuru muno. Ona mundu wa gukuhe kivaro kiu ni kuraga tondu riu gutire kahua ke mugunda tikaratuo. Exactly. Riwa rira riku macani ona muguti macani maratuo. Na ona kivaro kiu wa gukuhenu tondu gutire wira uraruta mugunda utari mbura. Ona amu urigo ajeri atiriri. Egaraga haria kiria. Egaraga haria gitothua. Arito samanitie nake hana 17 akijira ati gitirifu ati ugo guikarite gitirifu ta gikiri niguo ngui yao yorire. Magora muranga. Nikoriko ni awira uriku. Ngui yao ne Atiasokire kumena riki. Nikoriko ni yaki. Oro reure no ukirutira ngui irio ku tha ici. Onawe. Weko gwire kura nego tondu kiheago ku gicagi kaingi iheago leftovers leftovers. Yes akone ngima mureira hau motigena tuthukuma ri tira mautite mukamenengera mari ya wanumio. Yes wanumiro mukira wanumiro ekindu mugego utire ona ndingiona kindu na ngui ndire kiria mihembe tondu riu thaici muhembe wi bara wi marketini na yakirire utuku umwe kiba yakuthie mutura mutaki maroguo ni mametigire Magithio ka mametigire. Okay, usina makemea. Okay, adire kuita. Ese adire ke ikiaroi. Agadire ke ikiaroi. No tikwega muthuri. Agadire ke. Tondu komurare amiru emweri. Yes. Mugerutira ngui kugia. Utire. Nekuga ati ona kiria mwaruga nigetha muri mirio mutete muraruga excess ete kiria mugerire rucini na hwaini mwaruga kiria kiuma ho ni kiria kiuma ho na muraruga mirio mani tondu mwaruga maita meri kumukiruga ki maita meri atakene ya kuruga gutire no menya kwe micii na taru mahinda macio ri nikura kuona micii na ihe ithathatu na ire tu ringi ri na baba nyaroke na kamutuka mo niko arahotire kugura no kilo 2 no amarimia na ni murathoma mucoke riu ni gwethirwo mabaki na kuna mathukuma ne wangu inde gukiro gwe morore odete guthie ona inyu andu hangwire haha ni ng'agu nie ndathie kwĩita no tio family ria ndombeirwo kenge igere family ingi athie ngeikiarũ areke guthia ngari barabara tekithirwo oraithirwo gikirari mweri wa kenda uko gukinya mweri wa kiria yaru mweri era no gukinya mweri wa 11 haria mbura yongire kuna gutiaga kindu gia kuria biu ni kwarite biu ya andu aingi mateithiririo na irio muno ni thirikari na wendi mwega no aririkana ajiri gitiribu takiu nikio ngui yao yorire no kona ni magui ya ngui ni kura iguthie tu tondu aikiari itho ona muci ucio gutire kindu kingi gitigaru na mwihoko uria ngikorwo ina guo riria ihinda ringi kagia na huni ona ti mwihoko ona ndamwira no korwo yathire ni guoya tondu ni onire mwendia ng'ombe igicoka ukiona mwari ya nguku kimenyo nayo ukiona cha mwenzako kimenyolewa igiga 1+2 igitia chako maji ikiona ni 3 mametigire njotu kinyamothe riu tondu marire nguku
ngũkũ nĩ mega atĩa manina na ngui ndũ ĩrĩa participate ndĩna kĩrĩa mahĩndĩ nĩrarĩa tũmahĩndĩ na ĩkarĩa mĩkinyi ĩgacoka ĩkaigua ngũkũ rĩu nĩciatiga gũkũga rĩu ngũkũ gũtirĩ ngũkũ ĩrakũga nyũmba ĩyo na ng'ombe nĩyonete nĩ harĩ na ng'ombe yakorwo yaigaikia ritho kona niĩ mũthemba wa nyamũ no niĩ ndigarĩte akati ya chake maji kila kiona hii nini next kiona rĩu atiri ũndũ ũngĩ ayo ũngĩona mararĩire ngũkũ na maracoka thikũ ici nĩ kwĩhingĩra marehingĩra makĩrĩa yes no gũkorwo maraikara thĩ magacira na nĩ maracirĩra na handũ hanjũragwo nĩ arata yakwa rĩ karie ndĩikia gĩthima-inĩ kũmeterera ikia gĩthima-inĩ nyamũ karigagwo yathire kũ yathire tũgũkĩte ũtukũ nĩ ng'aragu na nĩwe ngui ũtuona ĩtangĩkĩhota kũhĩta aca ndĩngĩhota kũhĩta na ningĩ na gũkũ icagi-inĩ ngui ndũĩ ona itihĩtaga aca tondũ ona ĩkĩnyitaga turu ndĩrĩaga nĩ kũmenyera kũrĩa mĩkũro ya ngima na nyama cia kuma mbucĩrĩ na mahĩndĩ marĩa mwathũgũna ona mwagĩthiaga mũkahĩta thia mona mwanyita thia ikamenyita igaikara nayo hau nginya mũrĩthiĩ itakuĩka na thia nĩ ĩrĩagwo thia we ngui icio cia gĩcagi nĩ irĩaga no ndĩngĩrĩa mũtarĩ hau mũgĩthĩa twathiaga kũhĩta nacio ndĩrakĩona ndĩona no korwo ndĩamenya ndũĩ ngui ndĩũĩ kana nĩ ĩrĩagwo tondũ ĩmenyerete kũrĩa mĩkũro na mboco getheri atĩ mboco na getheri gĩa gũkĩako ĩmenyerete kũrĩa indo cia mũthemba ũcio rĩu haha ĩno nĩ hũtu na nĩrona thikũ ici kũrĩa mũrarĩa mwĩhingĩrĩte tondũ nĩ 1 meal per day ngui ĩyo nĩ ĩgũthiĩ ona rĩu tiga ikaru wega tiga mwathani no ateithire gũtuĩke atĩ kwĩna kabura kangiura karĩ igũrũ rĩ tondũ no ko tu Ngai nĩ ateithie kure kawiki ta kamwe tu rĩ gwĩ kuru ũrĩa tũrugaga nĩ atĩ nĩ kũrĩ mĩgari ũrĩre kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjagia mũno tondũ nginya ciĩbarũa icio nĩ ũiguaga nĩ cicokaga nĩ ciambagĩrĩria kuoneka no rĩu kũhana ũguo kũhana mũthuri takiri kuru ti kwega nĩ kũ dry gwĩtagwo kũmagara biũ na nĩwacoka akirwo kaigua gũtirĩ mũndũ wĩna mbia na mũndũ wothe wamwarĩria akũria wamwĩra rĩu ndũkĩndeithia gacethire cikoragwo atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrateithania nĩ ũgũthiĩ kuo bata nĩ kwĩyandĩkithia hau thimũ-inĩ yaku hinya kĩna ũkunywo matano mena mĩtu ĩrĩ wĩgariũre no kwĩgario Ngai nĩ agũtũteithia tondũ Ngai nĩ atũiheire bũrũri mwega na nowe atũigĩte bũrũri-inĩ ũyũ no rĩu thĩna ũkaga rĩrĩa ũngĩigua bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ wambĩrĩria kwaga nginya marigũ me mũgũnda ona ndangĩgwa iria rĩa Wangatabuthi nĩ kũma rĩroma Olborosat atĩ ĩtigarĩire mwena ũrĩa wa Nanyuki nĩguo ĩtigarĩte mwena wa Nyahururu nĩguo ĩtigarĩte kanyamũ kanini mũno rĩu ũmenye na kwĩ nguo itũraga kũu na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩteithagĩrĩria mũndũ ũrĩa gũtirĩ atĩ iria rĩroma andũ meroreire there is nothing they can do tondũ atĩ rĩrutaga maĩ kũrĩa irĩma-inĩ cia Nyandarua irĩma-inĩ icio ciothe icio mĩtĩ ya gĩtemirwo yothe na ĩgĩthira gũtirĩ gũtitũraga ĩgũkĩruta ĩno nĩ mbura ndiuraga rĩu mbura ya kũihũria iria rĩu ũrona tarĩ mbura nini ũyũ ona ti mbura nini ĩyo nĩ mbura ĩgũkorwo yurĩte rĩrĩa tugaga atĩ nĩ kũra flood wetaga itheka cia mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa gũtega huko acio metagwo mũhakitia gũthakwo nao nĩthĩ ndĩraigua ũcio nĩ mũtego wa kĩhiũko na agĩkorwo nĩ igua haki moro agathirwo nĩ athiĩ Afghanistan na agacoka agathiĩ nayo ĩgĩtagwo ũndũ kwĩiti na akahahũndũka rĩ mabũrũri macio nĩ ma Kĩarabu ko gũthaka na mũndũ ũcio na maũndũ marĩa twanaigua na kũu mbara iria tũiguaga cikoragwo mwena ũcio nacoke atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩwe ũratĩmua atĩ atuĩke mũkagu must be very daring ũcio abataire gũtĩmwo ũtuĩke mũrũme must be very daring Oyo mabataire gũgwetha ũtuĩke mũrũme nĩgetha akoe condition ciake reke ngwĩre ndona andũ reke ngũteithie ngwĩre na njĩrĩgete kuonaga story gũkũ ũguo social media kanda ĩkĩnegena mũno by the way
uria akonirwo na mumukoni by the way arakono ni girlfriend yake. Yes. Yeah, in a very subtle way. Taigwa mundu gwitwo Hakimu Rwagathirwo ni athia na ku Afghanistan. Na makoragwo na njoni. Yes. Njoni cia Ngeretha na gura gwitagwo America. Na muthuri ungi witagwo ate o kamaga njogu. Kanithi. Yes. Ndona kana githe uthi kwa kiraga gathie na ko. Ona he muthenya arahurire aranjire riu area. Na kene athia Afghanistan icio. Exactly. Yes. So imagine handu raigwa gurunet ikigamba na ti gurunet. Asa. Ne bomu. Nduthoki. Yes. Nyamu iria cikagicietagwo missile. Citore to hand grenade. Ukaigua missile yago hauja. Ukaigua njoni ciaku ra wikunike. Na ile taribu Hakimu Rwagathirwo ari. Ureciria angithie America no arareja. Asa. Asa. Ewe njoni yo imwe ici cia mamenyanire nacio kiria Afghanistan. How is it? Yongira arajari. Yes. Hello, come on Haki. You're still there, Kenya. How? Kenyan girl. Girl from Africa. The black beauty. Yes. With the grassroots. Grassroots ndio jureo yake. Ndio kimera na kule isi jureo ndio itagwo ngoma ka itagwo atia. Tukoma. Tukoma. Tu ni no gone America kimera my little devils. Yes. So Madi na go the girl with the little devils. Yes. On her head. Ajita. Yes. Mundu ucio ri mundu yo connected. Tondu ana uma na guko agathie nako. Then ugacemania na mundu to ucio. No anyita guku. Exactly. Na kwa karogano gake. Uria athiururukite. Ni athiete ne rutite wira Kuwait. Akaruta wira Afghanistan. Exactly. Ni athiete Kazakhstan. Ni athiete nginya Belarus. Maburu. Mara mariganite na Ukraine. Na Herzegovina. Bosnia. Korea Yugoslavia. Korea to ni ndama ngira kuigwa na kuya ndo mathomagira Russia. Yes. Athio njirage mwana waku ati akora kwa university Russia. Ithetwo ni aria matwikaga ati bara hina ku ni mararigo magwika ati amacoke na guku. Nginya ngimaka. Yes. Ule ndoi kwa mabuluri matakoragwo mabuluri by the way ona wa me riu mundu aguka kwire ena arata makoragwo US ri. It does not hit very much. Yes. It does not hit very much. Yes. No anyita. Haya old book ngure ndi arata makoragwo Canada kana Europe. You really don't give so much weight on that. No anyita. Yes. No they imagine mundu ngithagura ena arata ake makoragwo Russia. Yes. You no ngijoge na interest. Arata muthemba uriku na kana make WhatsApp by the way. Makiaria. Kana kuigwa ndakwira gwitagwo kiria Herzegovina, Bosnia. Yes. Atena arata ku Bosnia. Na gwira mabuluri macio ni hindi marakura. Ni mahano Africa. No tondu endo wagithie ko ure. Ukona akambia ukira by the way ku na opening njaga muno. Yes. Na interest nja cia iguru na opportunities. Cia iguru. Wanyita. Ni tondu ni higo mara build. Kura ukoretwo makirwa bara. Nena andu bararia nao. Uramona kiria ma WhatsApp na kiria na guko guo ma email and everything. Yes. Mararia nao. Kumbe ni wagogi makoragwo ro guku. Wena reri. Wathi. Oigara haria 17 kaunti-ini tondu na maundu maingi. Ukoya thimu yaku. Agoka mundu by the way muhiki mwega muno. Yes. Ona kende na maundu maingi agaikaro. Hau. Mukambiriria kwaria ugo mdogo. Hi. Sasa. Fiti. Aya kuma hau ri. Ukamuikiria kiria. Ukamugurira a drink. Na akagura agakwira by the way ona ndaikarite. Yes. Ni hindi araimire Bosnia. Bosnia so govina. Na gutariria wega muno. Ena 3 weeks kumoka. Na Bosnia ari go 2015. Kenya ni gutwira ngari gukoro wa kugongandu. Yes. 2015 ni mane ari nako. Ni athire nako. Agithimiri itandatu. Aicoka agicoka. Na agicoka ake wahunduka kiria ari gwika nako gutire mundu ui. Na agicoka agikata. Akihunduka. Riu ni kata ikarite haria kana manse mwikarite haria kire-ini tondu sai mudakiendagira uru na mundu. Haria kaunta-ini. Mararia na mwendia hau. Ola nyomba Rose na kanyo twatuka twiri. Agoka mundu hau. Ona aranywa mbeki ni tondu Bosnia iriganitie na Russia. Kone mkinyu. Na on the rocks.
Edi aramiri gogora na kiria nice cubes we menyereta kumida iruti na kiria na soda na mai na raimu no wekira nginya raimu kira kanini kira ice cube kira kanini akagotha ugacoka ro ngirathi kira kina mundu ucio yes class itself na negerire twisa vitwa ngari metha iguru na thimo igiri na maita maita ndirage kati gwe kati na ma iPhones by the way na kaneno Samsung ndrone ra iguru gwe kahana ibuku yes audu ndrona ragitinda gikati na chat here and there wanyita mukambaniriria agora mavururi ta macio igwaga kiria that is the next frontier yes kugo atewe ona no kono orio ringi na ringi exactly angia device ando matia guthie mavururi ginya US na UK mathiere Afghanistan na Kazakhstan na Bosnia na Russia na koude kwa arakwirira oya kwira rukwa jona ndugathie Russia muno thiere utofururi tu twetagwo Kazakhstan Afghanistan tu tukona tani turiganetie na India kunde ku opportunities iri wanyita na itondo wika hakahari ukamboka mwikira thiini wa thimo yaku ukamusave namba na tondu kehikanĩtie ri aikiroka igatiriri ona igekeikia mundu thiete Bosnia ri ari roikanĩtie roikanĩtie mundu cio ndaikanĩtie orago ngiro ndaikanĩtie andu maikanĩtie ri ajo ikauteni agikata mundu ndaikanĩtie ni nyamuno we kwe andu by the way matendaga kiria mundu ndaikanĩtie ajo ikauteni agikata atiriri kaigomia tekirirwo mucere ataikanĩtie na nyua ajo ikauntaini Kaunta ni andu maikarĩtie matare kaunta by the way kwina andu na banene muno arume by the matenda guhoro wa kiria aria marageria kwiyaka mundu rageria gukira manyuagira hau anake acio by the way matienda maundu maingi na matiuka me ngurubu na gasubaru gake na kiria kana gakari gake akaiga hau akabata gathie kaunta-ini maragia na muiritu wa kaunta agora njohi imwe tu ndangigura njohi igiri tondu areciria uhoro wa future ageciria angigura igiri ni egwika ati no gukua ego cia akorirwo ni muhiki akimwira akoragwo mabũrũri-inĩ macio mana kũu na makĩambĩrĩria ndũgũ makĩambĩrĩria ndũgũ akĩambia kũmũhe ũhoro wa ma opportunities na ndũ ciathire ciaikũrũkire na by the way onake akĩambĩrĩria kwandĩkaga ma email and everything mena mũndũ mararĩria na kũrĩa maũndũ ma investment by the way na kĩrĩa mekaga ona nĩ mũgũnda magũraga maga set up mũgũnda wa kũhanda kĩrĩa wa kũhanda sunflower kũrĩa rĩu ni tondu yuma yukoragwo isawa muno sunflower na technology iguru na kũu na nĩ akũmoria njĩra ũrĩa rĩu ũndũ magũthiĩ na raithi makũgũragia na agency arĩa mena kũu yes na mũndũrũme tondu nĩ anake amaragĩka atĩrĩ nĩ kahaka here and there rĩ nĩwe nĩ agarũrire mbeca cia Kenya agĩcitua cia na kũu na ciatuĩkire ono macituire atĩ ndora na magĩikĩrio rĩa na kũrĩa akaunti by the way na kũu wanyita magĩikia na kũu milioni cigana ithatũ cia mwanake rĩu in dollars wanyita nĩgetha matua gũthiĩ magathiĩ rĩu na kũrĩa makorwo maũndũ me sawa thutha ciumia ta igĩrĩ ũguo rĩ hau no mwanake amenyire atĩrĩrĩ maũndũ matirathiĩ wega ũrathiĩ makaigua thutha ciumia igĩrĩ nĩguo ambĩrĩrie kũmenya he handũ tarathiĩ wega akiuga athiĩ borithi rĩ athiĩ borithi ucio ndari handu angiaturecekire guti undu angihotire kumenya nu na trace yake ndari handu angiaturecekire tondu thimu iria muhete ndara itirathie thuru gutire thimu yathia thuru ndoi kwao macemanagia mikawa marikia gucemania mikawa ri magakomo mikawa kana mwanake akamuinukia gwake no mathimbite mathiete kwa muiretu muno igora ikaraga ndoni ogithie kumwetha ndoni umuko ero muthurio mutu murata wakwa na ya muhurukie wega ukirini wathiete gwetha muhiki wake buruburu yes no ahuraga ofurati akahura honi aroneka ni kumira hindu kwari tha 8 cia utuku ofurati akahura honi tondu riu gutiari thimu hindi yo na ni mekurikenera muhiki ni aroka na muhiki ndanoka ni marikenera muhiki ni agukana na ndokire wathi yake ora tondu amenya buroti ni iriku aumanirie na kunyitwa akihingirwo buruburu police station oyo na keri thutha meigiriri riu amenyire he undu tarathie wega wanyita
tondu amwirire atiriri amureke athie gicagi Wanyita. Let me go to the village. Nigetha they prepare. Yes. Nigetha in the next. Leo urathi gicagi no muiretu akiri muiretu. Urathi gicagi. Akimwira tu amuhe just 2 weeks. Yes. Wanyita. Just 2 weeks. Nigetha fange nigetha moke mathi. Nigetha moke mathi makari mesani flower. Sani flower cia meonagira supermarket ono muthi akaithithi mboko. Agirisia na mimi ndio akita tarigo kera mesinga one hakimaru agathirwo ari kana muge ndugu nake ri akwire ni ari raindi cia mesinga tondu ni ari athi Afghanistan ni waine na andu acio aku Afghanistan ona agenda to musinga tu ona ogenda iritagwo njamu ire huragira itagwo tanks kibaru kibaru akimwari agathirwo akwira atiriri ona ogenda kibaru ri baile kwa jogu kiona raithi muno na ni no kumenya ura gigwika atia gigukinya wone ya thimu ambiririe kwaria na email na aria na mundu hana ku aikoragia ka kibaru ne gikuona kana ne kia mbeca cigana akarwa wone andikirwe rwa recordation ndire ndi dora ngiri 40 kero ciwari ndi dora ngiri 80 kona kwa invest million cia kwinyanya ore kibaru niki ne ko invest ndo nugo menya akimwaro agathirwa ri no agatundu mwethirogania na thigari guko okimwethaga ona thigari cia Kenya uraitha kacingo ta karona takau ero rage Uganda na ndio holiday thimo ciake na register line na ibande na MTN milioni nyanya ri amaya terere listen yes but advance yori ukora ringi ona ni andu aigana eri na no ukora ringi haro na muthako ringi wa muthungu ora ho something wanyita ona ndari kuraihu aca ari guku kana ona ringi na ku na account no ni koni manio nake wanyita riu enu onyitaga mbeca na kuria agacoka kawa igacoka na guku kigina kiria ngikiagirie igacoka na guku mundu ucio athie ikire Uganda ri kana ikire haha kiria ri ikire haha Tanzania ri na ni ucoka oringi ukaigua na andu acio ringi ona ni mari na thuri ne kwawe muhiku na kuu ni gukokaga Kenya ri ni okaga Kenya mieri 6 ri ni muhiku Nigeria ri ni okaga huku Kenya mieri 6 ukamuruta ku utire ungemuruta ona Nairobi no na ndurabatara guthii Uganda haimo Nairobi ukwihitho o Nairobi ri ukwihitho guku Nairobi ndio ukwihitho guku no gucenjia muta no nigetha kire uhote kwihitha wega no ukorirwo na mbia na andu aigithirire moko-ini ma andu angi na matirarutite wira ucio munene ndio andu magithi milioni nyanya ri milioni nyanya wena nyanya andu moraga wakora kwa orera Ogizo foto aikara kayole ri ndoneta mutumia wonetwo akihurwo muthuri wonekete ejaga guku na thuri aingera monira muhiki ucio anyititwo nake maiga ona ni ndianjikite o uguo na kona nduraga ndimwethaga ona ni ona ni ucio ni ndimuwe nduraga ndimwethaga Jono wajekereire ndawa ri Ero ruga rume mara ubuka makaumuroro atiriri ne mari ile cia kwa ngiri 200 ona nduraga njethaga muhiki ucio no ndiri wa muona asa ujui ana isingo wapi ujui anakuwa wapi wezi mpata nduge muona ako wango kwa ndakwera atiri oko no especially ndo amako makwira mundu ati agari kuri ati kana kuna opportunity njega muno agako ona ndakona tharuga rurandikitwo rwa mundu ura mu Kenya urakonire muratawe milioni 40 ndio kana waruonire athirukaga guku kamukoni 40 million moga na trust 40 million ikanywa mai ucio lisani fra mundu ucio sunflower milioni amio aikagera supermarket etondo riu mundu agioka gwire ati boss ni ahecogo vina ati ni kuhanda ati ni o main kiria ati ni o main producers a sunflower na gukuria ku agacoka akwira uhoro wa subsidies ile hianago ni thirikari na andu na information iyo yothe ithini wa kiria internet handu hothi ugasajire yoka mu trust muno we warora cleavage yana guku bereri kogona anokumienda ameutigana na internet ndogethi internet we katia
Ala konia bisa horeirwo kou. Era bisa horeirwo. Sie thimo-ine kwanza akone sie thimo-ine. Era cio. Akonia goko ginya goko kou. Kile kiganda kira ndirakwiraga. Yes. Huko by the way, mugunda boko nda mugunda taru ucio wa milioni 3 twakwira neka 200,000. Yes. Ondo migunda ni hindi andu mare akakundi ndiraheanu. Ndoikira internet-ini urore kuria sunflower nyingi yumaga kana boss ndia kana no bara watokora kuona ni nduthuki theri kora huko utire kindu kingi andu magime nginya ku Photoshop na wika maundu magi ma ajabu. Yes. We be very careful. Milioni 3 cia kuikunywa mai tu ocemanĩtie na mũndũ na ngwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa Qatar Qatar nĩ gũthiaga mũno. Yes. Ukaigua kwĩra kũu biashara ile biashara inaweza noga kule. Unaona nyama ya mbuzi. Unaona nyama ya mbuzi. Hiyo biashara nakwambia inaweza noga. Ku by the way nyama cia mburi ndigukoitha ijiganagio. Asa. Ijiganagio by the way. Kwina shortage nene muno ku. Yo sachi. Nakorore nyama cia mburi ku. Odo mugatindika nana akwira ati unajua hata mimi nilikuwa nafikiria mimi ni bibi yako. Kama nalala kwako kila siku. Sasa hata ni pesa gani unaitisha? Unaitisha pesa. Sio uliona yule mtu tulitumia pesa siende ukamuitishe. Kwani mimi kuna pesa ulinipatia? Ukaigua thigari tena na atiriri. Kwa hivyo alikuwa ni kama amekuwa. Hapana, wacha mambo ya kuana afade. Sasa mimi nataka pesa yangu milioni 3. Afade unakakaria. Ndio kwa jamaa yake kama mahorerete vi kwa jakirira ehubirite gacuko gwa kirira. Afade akona tari another age. Yes. Nilikuwa nalala kwa kila siku na sikuwa naona usikizi. Ikai alafu ananiambia huyo mtu sisi alitukoni sisi wawili, lakini nimekaa kwake miezi 6 tukipanga maneno na yeye aseme kama ni mimi alitumia pesa. Mimi hakunitumia hata peni hata moja, na mimi hata tangu niingia kwake nianze kulala kwake mimi haja hii nipe hata even na siku siling. Pesa yote alichukua akatumia huyo mtu. Huyo alitukoni sisi wawili. Hata nile sijaisema hata mimi nilikuwa nimemtumia 500 yangu. Okay, kono si hata siogethi. Okora kila kwira ati Kataro. Ati andu matiganagia mburi. Muthie mukagure. Mutuke exporters. Mutuke exporters. Milioni cia kwigiri na nuthu. Wacirore ire ikinywa mai. Yes. Muthiga athigari cia soka ore okathikiriria ugano gacoka ukaiguga niko na naenda field niko kuna mahali nimesikia radio imeitana. Tore maraigua wewe mwari mundu na mutumia wake. Na mutumia wake. Kore hiyo rari hiyo. Geithio ndi DK Karanja. Ndageithika DK. Ona kene ni akugeithia muno. Atagwo kuruga wa jiko ndobo no roiga ataugaga ne kuruga ngwiciona ro rutia horo cio ndo mukire wega ngwiciona wa muconorire no ro ata introduce ana gukumuthia inde ro ria kiraga. Yes. Ro ria kiraga kidaiga ne kuruga wa jiko ro ria kiraga tondu riu nake ri ne arugite mbere ya drama. Yes. Otoria namba nene gicunje kia 99 turume kenda gigikaga kuruga mbere ya drama igaikorwo mubango waku uri urenda we na mubango wa naihenya tondu riu aiko mundu mwacemania rita ria mbere mwacoka movanga na mwena ni mugacemania Saturday uhoro ucio wa kugura mahua ri na gwanyuka muno na gwikira nguku ri ni uthiite na ndore nginya ciwa kana mundu ucio ni eguka kana ihinda riu mwacemanirie ri ni kuona ni dauti ndakigiana nawe tondu insist ya kuhe namba. Yes. Ni uthiite muno. Yes. Na nginya ndunarumiriria Ono wange by the way the funny the speed at which ado rege mamuvaga onto things tondu riu ritanjira te mwacemania na mundu Saturday ni Saturday ni mwacemania na ni agukenia onake no amukenia kwi maundu matugaga atiri kwi maria
to igimeta te mare matakona mubango ndika kwi maundu matakona mubango undu tagwa mubango nduma muhariririe muhariririe ona nduri atia no anyita no mundu akwira ari ndaramenya uria kuinuka wamwira ukanga kuonia hari ukurara no anyita ona wakora hukumunagia kurara no ninge na wararo hau no ndu kubangiti uguo we ona ndu wa maundu macio oyo wajiria ndiriri uri mundu no mwacawaria nake ni agukenia na ni akuhe namba cia thimu the following day wa muhurira niguo mwaragia mwagea na date ya Saturday we nawe in your wisdom waingira haria hetagwo small virangara wona karaba hau wamwira ikaraba guku na githio ni gwaku ndenda nguku njega ujite mundu rugaga wega nguku njega guku nguku njega wanyita wekira ngi nguku wekira nguku wacoka waima hau ona ni ugukite na mahua ndukite otheri mahua ni maki kindu kia mbere Tima okay impress moiki oyo again it is the first date. You see, it's not only ladies who are impressed by flowers, but you see, you also need to know what impresses us. Karu by the way no koro auge kirege mahua kando na kone okire ari nguku ukamenya uwendete nguku gukira mahua. No, Eda agotweka riri. He was just trying to be romantic. It's not romance in Kikuyu. Give us a name. Ada agotweka ni akakaundu gatekago ni andu aingi. Agora ri tukabanci gatuma kana ringi no ona ni ihwa. No metagwo bahwa kogo ni tiari rimwe. Mari maingi we. No kia ko yari ba. Akwetha kibanci kia roses. Kira giko mundu anyitagwo. Exactly. Now let me tell you one thing. Yes. Twina atumia ingi maikarite kona mahorerete mici miaka mingi muno na mathiri magurirwo ihwa na muthenya ono mo. Oh yes. Because they don't treasure that. Thokorani ero wa muthemba toci. Mundu ni enda gukamba kumenya mundu. Ukamuthikangiriria. Ukaigua kiria endete. Ona atogete ndu no akorwa ni atumi. Ndu yahiku yahiki mariaga ngurwe. Yes. Ugoka na ndu mukiria kuganga ni nda pork. Mimi napendanga pork. Una pork chops. Okay. Kala kinyagwa niko na craving ya mahu. Peda kulia matumbo. Era kulia matumbo geria meta watia. Meta itago dry fry. Yes. Matumbo dry fry. Ni mwarenda. Wena ni wekirire nguku haria. Atiriri maundu mamwe acha. Maundu mamwe ni no. Maundu mamwe makome ex. And in my wisdom wanani. Ni kwenda kwira na kaya nini ate tono tugereirio maundu macio ri. Tukanageria aiko ni mundu mutowaine na ndurira uhakika na ndari ciwari. Aiko ni nginya nyina wa burudi ngikira kindu atakinyite hau ri. Toto turamenya kana gukauge fikio kwendaga ri. Akondu na muhurira thimu kumuria njike ukwenda kuria ki umuthi ri. Exactly. Leke akinye umurie na atumia ona ndukana thindi ukimuria urenda kuria ki ni acenjagia kiria guku barabara-ini kuringana na ringi kindu ona kana akihituka uguo ri kamuhera kagetha wage kamuhera aigua kamuhera kaiga ihi hapana I'm going to take fish tondu ahitukira handu hararugo thamaki na hindu ne wikirite wikire ki nguku akinya ngwira atiri ni mareke ngwire makai my dear ni ndeke ngwire ni arenda gera by the way ndaigua hanuga thamaki madaigua wega tiga ngukwirite wikire nguku ino by the way ni ngiaria thamaki kana hihi ri no tukiuga te kana nguku tukioherwo ngwikirire thamaki we muthuri wake no akorwo ni muhiki urenda riu wambirie rungano icio mutumia wangu no nginya murie nguku iyo Ukena mutumia na nwe izia kuiguithia Toto no we gwekua inukana no agathi kuiguithia atiriri mukire hoini ka mukare ya rucio. You see with your wife you don't need to waste money. Yes. Dokitaga you already wasted enough. Dokitaga netini dokitia tu no netini atiriri you really wasted enough. Why change? Kama alikuwa amesema. Yes. Wanyita. Na nikio mudakwira atiriri. Ona nyina ngari. Wathi muria mwathu guthia handu ri. Ti uthi ndokiuga athi ateka cia thire cia ikurukire. Reke akinya riu mwikire. Yes.
tondu wekira mbere aguka we akinye acoke ambiririe my excuse abagira kwambia tondu tungianga na igua ngaki na hau angariona ngaki arenda mucenjie menu iyo na already we ukamwira tiriri niwe kindu kirugagwo wetia ati gitiko gigita gikiri tayari ndio ri no ukorwo na ndumu twarite tari ukimutwarate kiri ari umutware haria ugithi haria ujeire ugaikara hau ujeire hau nyama ri choma tayari ukorwo etia ari bataraga tu gutanda murwo oguo tu nyamwikagirwo metha-ini mukaria wanyita rigo roka kwire atiriri angaki reke kwire andu aru mena methiko ici ri mweterere na okone okemuhotu piu ri indi okemuhotu piu akwira we one gwiciragia ni ugwikirite kindu na ni okemuhotu muno ukamuria atiriri ukuria ki ukwenda kuria ki agakuria kana ni kuri ngurwe guku ukamwira ngurwe ni ndirecia no gukorwo reke twite ki mundu mwendia mugeta mwendia wa buciri wakimuria ngakurwe ni murugaga wega yako ukakwira ukwenda karugu atia ndenda karugu ke dry fry na gacoke gekirwo chips ku thiini wanyita na gacoke gekirwo tunyanya guku mwena ko mwina ndani yari gekirwo muigire tudania mutikaruganirie na ndania tonde muruganagiria na ndania gatiraria njethe igirirwo guku iguru tohuti wigire guku iguru wanyita ugacoka mwira atiriri chips ni hiu akura muinanya mekoro hitari chips kaigena kaingi koragwo cie hiu kata ona ngithi harere ndigo hau the chips ndukaga koragwo cie hiu korogani wage chips ko cie hiu wanyita ona ikoragwo na Kenya muhara gitagwo homa kira kia homa kira gikora na thitima haria exactly like the wife wakimwira riu ri wakamwiria iria twekira main hite ri ithiora chips imwe ukera te tamure tare chips imwe na thabu igiri mamutumia agwa kwendaga ma kare mukenu ora aiga mwena wa ndawe ni ukaona lavu jinge muno mwena ino Abia direke chips na thabu da cigana akamuiria ngurwe yumeriko igĩũka ahũnire maria atia ku nduga we muhunu tondũ rĩngĩ mũtimenyerete gũthiĩ nake rĩ oke muhunu oke muhunu mutumia ati ni aria chips abare ya chips na thabu thaingĩ na akwĩra nĩ akwĩrire wambe ũrĩa gathabu kamwe nĩ appetizer nĩgetha njohi one ha gũikarĩra yo nĩ appetizer Sabe dia gibes moka metindeka nake we okare yo piu akuragia atiriri ure behave ate ahoa uguo niguo we behave ria tutari nawe kana nĩ gwĩtua tuire we mũrĩu ndi tondu turari nawe hingo ria ngĩ tondu nĩ wĩinukaga no goka we wiki ri we na ndũraririkana na arakwĩraga ati ona nĩ ũrahe mũndũ ati nĩ ũracokothire watchman we nĩ kũrĩa kahũna aro ita gypsy kana thabu tha igĩrĩ ngũrwe nĩ yoka ĩna gypsy kũu thĩinĩ na ndania nĩ ngĩranda we nawe rĩ na nĩ ũkĩokorwo nĩ ũhingũrio wahingũra gũtikoragwo mĩrĩre rĩ ũkauga atĩrĩ wanona ndekĩra ngirathi ya mbere ũguo niĩ no kũrũmarũma ũgetia tũthipiki ndũngĩthamba moko gũtheca warũma tũtatũ ũgakagũithia na kũu nake akarĩa akarĩa haya ĩgakinya handũ akaigua ta hũna aigaga oherwo kohwo wega ũkarehe haha arehwo haha akirakirĩte okorwo nĩ mũraikaranga rĩ akahingũra kana akaneana kawomo we nawe rĩ no maĩ ma Jeremia ũrekĩra gĩthũri na tondu nĩ cikire rĩu na ndũratukania na maĩ maingĩ ũrekĩra njohi nyingĩ tũmaĩ tũnini Jeremia muthia akwĩrwo na mũtigathiĩ nake ndũkanamwĩte irabu-inĩ nĩ ũramũconorithirie mũno nĩ weterere mũndũ oke hau oke hau akuja hapo aseme yeye anataka kula ujo niguo agwo gukorwo wi watho no mundurume angikwira ekira kaburi ri ekira kaburi ndugatinde ugicenjia asa mundurume ndari handu agioka kuga ati angĩigua atakiri na ihu kana hormones cia kuga ati anga handu igua kindu kiaga kiracama ati kana ni araigua ati anga aria nguru yanga ina kinyiria mundurume ndakorwo na kinyiria asa ibaithe ni rwego mundurume kiuga kindu kina kinyiria asa ona ingĩ mũndũ akwĩra atĩ niĩ kĩndũ itarĩaga rĩ no angareri no angacuma
no atumia kana rĩo rĩu igwa mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa ndarĩaga biribiri turari horo akenyiria ti mathĩna atumia ona ndũ atarĩ na thĩna nĩ ũiguaga iga atĩrĩrĩ ni mareke ngwere ndirarĩire ngime ona kwĩringĩrĩria oi merari na kenyiria ndiĩ kana nĩ mũrugĩre kana nĩkĩ acha manyeni macio Odoma kwanza kwelete kiranja mozoka ukeuge kenyiria kaende ndĩ wari wewe igũo mũndũ ũmwe angĩkorwo enorete arutaga mwena wa maguta akĩigaga thĩ tikenyiria ndangĩkũgwetera ũguo okera mũndũ ũrũme mwenzako mwagete ndĩraigua kenyiria nĩ ũthimire maguta maingĩ ũtangĩkĩigua nĩ wena ndũraigua ndũona kenyiria kĩo kĩenyewe ndũraigua we kĩndũ kĩu gĩtũmaga mũndũ aigue kenyiria rĩ ndũrĩ nakĩo thĩinĩ waku you will never but the thing is ndũkanagerie gwĩkĩra ngũkũ ndũkanagerie gwĩkĩra anything mũtumia atakinyĩte never tondũ kĩndũ kĩa mbere okorwo nĩ mũhiki nĩ mũkũrĩa ngũkũ ĩyo na karaba tondũ hota gũkira onokorwo nĩ akũbangĩte ona nokorwo nĩ akwĩharĩrĩria nĩ aroka no acenjie meciria tondũ ndũ wetue wa mbere na we nĩ hĩndĩ mũrenda kũraka no mũtwarane wetue wa mbere no wetwo ndĩ ũrĩa wa mbere yes akanje yaku exactly something came up I'm telling you haya kuma hau no okay na wĩndĩ nĩ wĩkĩrĩte ngũkũ na ndũnamwĩra akwĩre ndarĩaga white meat ariaga ki ndariaga maisha make mothe ndariaga ngũkũ ndariaga red meat white meat ukamuria riu uriaga ki okay fine lakini nilikuwa nauliza kuna green meat ene ando molalo matumbo le matumbo oye tire me llamo como bagiri ana ko ni nakene moge ana green meat eruko kwa jai ekiria dry fry ne wareda we nawe umukirire ngũkũ na ndariaga ngũkũ nĩ ndũ itũmi ciake ngwana karĩa ngũkũ na nĩ mandariaga exactly yes rĩu gũcoka ningĩ wĩte mũndũ wa bucĩrĩ we ũmenye ũrĩa gwĩkana na ngũkũ ũkĩmũthimithĩrie matumbo kamũthimithĩria na nuthu makome maingĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ngwĩraga nĩ nyonete maũndũ maingĩ ngĩkahikia nyina wa mbũrũ mũhiki niĩ ndonete mwega ngĩmũtwara harĩa twetaga kĩrĩa harĩa ruthuri twahetaga atĩa tiga kijana msafi hau hangĩ hau he andũ twathiaga kũrĩa hau twarĩaga thamaki na mũndũ ũgwĩtwo Jack Sam ndahetagwo rĩrĩ ndiaharirikana rĩtwa wega no nĩwahona hau ngaingĩria mũhiki hau narĩ mũini na nĩndonete mũndũ no ati ona no ndĩmũtue mũtumia tondũ nĩ mwega ũrĩa arĩire thamaki ĩyo niĩ ndiacokire kwaria nake rĩngĩ na nĩ mũgĩkũyũ mahĩndĩ amacagũraga na rũrĩmĩ ũguo reke ngwĩre ndiĩ ndona thamaki ĩtheru ũguo kanyamu karĩa gatigaraga warĩa no na harĩa kĩrĩa mũting'o-inĩ wa thamaki kanyamu karĩa gakoragwo kahana kĩrĩa kaingĩ maguta-inĩ komaga mũndũ wenda ũkarũma nĩ ũndũ wa gũcrunch one kau ndekũrĩa kau aca no gũkũ gatagatĩ-inĩ reke ngwĩre acokire rĩrĩa harĩu ndonire nĩ athũkia biũ rĩ ngĩona nĩ ambũra mũtwe akĩrĩa ngius Kamu ikorwo gũkũ thamaki-inĩ iyũkaga wega mũno ciĩ nyũmũ ciĩ crunchy ũkĩgamba kabũrũrũ kanua ũkĩkora mũgĩkũyũ ũrarĩa mũtwe wa thamaki ndoĩ kũrĩa thamaki ũcio twatigĩire ene ũcio ndiacokire kwaria nake rĩngĩ thamaki mũndũ arĩa ona ndangĩonirwo ona mũrĩre ũcio ona mũnjaruo no okerorere ecirie mũndũ nĩ wao ũrĩa mĩrĩa ni ũrĩa mĩrĩa amĩrutania kũrĩa amĩruta nyamũ ĩyo na rĩu hingo nĩ ngaro na nĩ ngero na we ti kũigua iguaga ngero ĩkiuga atĩ irenda kũrĩa fish aca especially ndĩtire cia mbere icio ũcio arĩire thamaki Leon, one big mistake. Mwire tu ahetwo date ya mbere ugathi ugetia thamaki. Ahethirie thamaki.
muthambirio ria thambirie nyamu yo muthuri yes ndirona nyamu itherete githemba ni itakire ndahota kuria thamaki githemba kiu etheru ngamitherio guo yes I've never and now here is a potential marriageable woman. Yes, we asking for stomachs. And the first date she's asking for green meat. Asking for green meat. She does not take red. White green meat. Green meat. Na mahunu nego makoma gitoro matike kona ihede. Mahunu no maige. Muno. Na riwa ke kowe ningi ne wekirite ngukundu ni ukuga ngukuyo uthiugania maita meri urehe. Na ke othondekagirwo mahu. Nawe gwikiraga nguku niki atokite togezekia aikia mendete nguku atokite ngira kotere gocio wakwa rite thamaki enda wikara yo nigetha tukiuga Gatundu's finest 254 exactly yes na tigade turiwe magitwana chanagira guko ngoma YouTube ri mwakihitania na your loved ones yes you take them to social media ni aleu teneri rwimbo ero bandi ndwa yuni ya sokeria ni gatheo yake yes akiamicokeria amira we kwanje wetiga ndona no ahenage ndwari mundu mwega nyona mundu macio huko social media okoro social media mundu uyu akandiko na akandiko no agathie live na ndo agathie live yes taneri thojia thia muno asa ciamenyaga goga grupu kanini na okone we motono reke gotwo mundu ri ona ndo ona gititia ngeina goka ndicia ndo the mangeinaga asa etia the kuga te kwanyu andu matiokanagirira asa ona kure kwanyu kura gwitagwo DB ana no mokanagirira erio yes no ndo thingithie muno asa riu muge kana kaundu ri uiguaga nginya mwarabu agikuria na huyu Samido ni nani Ndio gute muno tane social media. Social media. Ono ngikira we ni ipane igua. Na niona ale igua. Era ndo baitukire kinya kure kondaga ari angi. Yes. Amara kondaga ari angi muno ni kwiraga kaingĩ na kaingĩ nĩwega wimenyerere. Uri oreka tondu no we ona guku gwe social media we. Yes. Tondu riu na cio thu ciaku no nyingi na ndora marakienda kuriho ni YouTube ni undu waku they are very many yes ona aria marakienda ma likes magithi na iguru kuro ni ma page mao makiabatire kwaja arata ngwa ona arata kuri ona mundu ikarite gwa gitu ati ni kiri aria kana hindo ni video arakuoya aratu ati ekirene no kana atari gutaipa arataipũ gecia ni message arandika ati kindu arandika ne ko hana ta ahute no ndarahutia gia screen na screen ni werorete ni we aroya hau record Because na ndo marokanirira marokanirira muno ando marokanirira muno na ugucia ndi stress ino ikuo ya wagi wa mbeca niguo nginya na thirikari ndiri mbia deputy wituri mundu wa mau ri mwana mau era gavana oko ni mekwata kwa ivoko mahure thirikari mahure gutire mbia awire to kuga moiso wangu ega mwegere ake hau it's either you take or you leave it marenda 425 million billion in the governors yes icio nicio marenda na thirikari kamera kana mungara twina kori haha ri ni mugura 380 nicio cieho yes au gavana makaiga ihi tuzikwenda icio mwana mwaga amera uko mwina ifoko kai riu twetiari twina munene twetiari ukai no ukihepo 25 ukero 380 ri mundu ucio gakigeretie no ndu ihi pesa cia mama yako kadro ali kana statement kau edali kana statement kau irekererio ali kana statement kau gogo no nginya ukagenda ki
na ndoga mano na mvutano andu matire na bia by the no rito ukiuga ati tukiuge no twetereire tondu ona mucie by the way ona micii ri arakinya andu mugukarakara kamorie mugukenda njike atia tondu ikiriri uri sawa ni kurendeka 2,000 cia gwikona mukwenda njike na ciringi 800 exactly yes you take the 800 yes take it or leave it yes yeah ogonado magikate na nonire ginya gathuri kange gakoro ku social media gaiketio kiara kanua ni mutumia ahoro higa kioragio kaugaragio kuhoro ndieno waku amonete andu maruta kwa ndasete ya video ta icio ngithi menyaga na handu hamona magiranie haroteo kana ono o by your own business Rahoro araiga ni ndirebia ni ona enda kuruma kiara ke uruma andu makinyite riu hau yes ni ndire ndore hara uga gatereri ni ngugwethera no riu aikorwo ndiriri ruma ruma kikongure gwo gutumo iganire ni toima ruma ri yes kai na iboko mola thirikari ndiri ndiri agera ko ya thiko ya gari thikangagiriria ni ngura wathikangagiriria especially ciana cia nyoni ukicithikangiriria ri nukuigua ni hutu cina ngaragu reke nguteithie ngwire tondu mbeca itire iratiriko na guku ri marambuca maria makionaga ri makiambiririe kuona tondu tari matatu ingigitigia tuge matatu ni atigia 3,000 oro muthenya ri ni raiga 3,000 na ndire na thiri ri na ina matatu ta 4 ri mwana gine twakiriagwo ni ciana cia nyoni gwaguo kare ni ici ithatu ikari magakiria icio ithatu imwe no anyita no ro igire iratinda toro he muthuri murata wakora njiria yake ri ina thiko igire itathiete na ti kwaga guthia ati tondu ndiraumira bara one igathi igacoka ikatuika ati ndina thondeka kindu ndina kuwa kana ya kuwa mbeca cia maguta exactly yes ndore marori maria mathindaga haria ngiria haria gihunguro ma arata kwa meta kwa mwangi hau ma mahigana muthanga ndamurie mundu na ndwikiraga murigo ukaigira murigo ukamigira murigo ukamiga hau nigetha ri wetereire Simon ya gukuhurira yathire na murigo ngongo yathire na Taroi thibiringe kirika atiriri mwana wa nyoni ri itetia muthanga ucio ri no anyita njetie muthanga ucio ri ndereba mauna ne kira maraunana na mwene ngari ri mwene ngari akorwo na niwe mwene nyoni ri na mwene ndereba nake ninge nake no mwene nyoni ri no na ngari ikarite hena nyoni igire hutu ciina ngaragu ane hutu tu yera ngara gutake ndirerwa ni mundu ngira hora na nyamu no erita go reverse anagenete muno kuragia Safaricom no America Kenya ni enda reverse reverse ko tondu nginya riu haria hatikire wifi atia kuhura na WhatsApp agora na WhatsApp ri we no ngoro ri kiona ndukire online nduri online ndukire ona we busy ugekiruta mawira we thio tale rori ri ikoragwo ikomete hau na rori icio no menya ni mari nyoni na matinga maria makoragwo hau utale mwene na driver ni mari nyoni umenya icio ni nyoni igire orori arori na nyoni igire na ni wele kuri ikoragwo na nginya ikanga ndio rore hau na kwera uthie hau uthie hau urore ngari utare ngari ina murigo ngongo tietari ina murigo ngongo na niki urona rori thiko icirathi gukira ka ya yoka wira esa kuguruka era guruka mwe atu tukira thika tera nyina ajoria ya thieko ndira mwana ko ndiona kawira wiki mweri ucio urathirire ndireka gutwara kindu handu ndirete gutwara kindu handu ithiete muno na rika wira karero na nika tirivu irarihwo na tirivu ngari yo guthie ta mugue ni tondu mundu ucio ritwa atiriri mwaheo wira mwe ngari 3 wanyita na murarihwo na tirivu reke ngwire muthire ya ngari by the way all this especially maigwa metagwo tata kana gitata kiwa kiragire gitata keu tondu nä cio ikunåraga kå ndå aranjåria atä rä rä nyina mbå rå ä yo yathiä kå ndiramwä ra ke gå teithie ngwä re ä yo no korwo ndä rä ona kä wä ra mweri å cio rekire atä å rathirire na mwene nä må kirä rä rie njohoro ndiramwä ra ä yo no ngä rora no korwo na nä mwene wä nayo
Muthio ri ethiete. Yes. Mwana ndarenda kubahatisha. Nigetha igeria guthie tribo nyingi uria kwahoteka. Ni agithie ga gukunura. Yes. Ni handu harakunurwo harakunurwo cotton. Cotton ko harakunurwo. Ado mero maita maram. Amrale wana tribo. Yes. Amrale wana tribo. Ugirigwo ngari yo. Ngari yo lori ni hwendo ni gumenya ngari ri ithiaga. Urigitwo kaya hituka Markex. Lori yo. Thiete ta guo nene. Ari guo nene. Yathie ecokeire gatiribu. Yes. Nigetha thie ekadamp. Mwene ona kanyamu angikatia. Agigia kanua tondu tikwega. Timuko. Aguko go ground gutire ndira. Ndakora muthuri murata akwa aranjerire tondu akona mini basi. Tietendera wimira. Aja. Yaumira nene rathi ne akua tiribu igere ithatu. Niguo. Igakoma tondu mathaini ma muthenya gutina wira wikuo. Utagiri mundu rathi. Hwaine ithabu riria marehagirwo ri. Iroka nginya ona maguta matina hota gwikira. Matinekera maguta. Mereha misara ni uguo. Eure na vengi na one etereire omenekere 5,000 muthenya ri. Kwaja ru. Aracio matimenya kana menu wikite. Matimenya kana ngari ne kurire kandi na kura. Mwarekanire nao kuma Monday nginya Friday. Yore ikagia kanyamu. Omuthenya. Kanyamu ra maikiri. Kanyamu ringi ni 3,000 kana 5. Na ndio soko ndereva ngurora ni magwirirwo ni muthigari wa nduthi. Ona arutire mbia ciake. Yakwe ona ndutire mbia ciakwa. Koguo mahika ithabu ri minus 2,000. We ukarigwa atiriri. We arutire ciake arutire ku. Ona omwaya akwandike thire-ini. Kamuria gani ali kafuathia konde. Tondu agucokeria ngari minus 2,000 ukamurigirire. Na ngari yuma bara urajokeria minus. Akagwire. Kwaga. Atiriri. Uta imagine ngari ugite minus na ni ororete iguru. Ni gwaku kurio na irihe karoni karia woete nigetha umigure. Uko ne ororete iguru uguo reke ngwire. Mukuanagira nayo. Aigate muthigari wa mirugamia. Mwera ke waja murieri. Ni obstruction. Ore wa migura na ngeri. Okorera ri efuichiri. Yes. Akameruta Kenya keu gia kiria. Mukeu kia matatu. Akametua roli. Kamekera. Kametua karoli. Kamekera covered. Amiga. Yes. Aria kaundo koneka ri. Ekaguthuka. Riu ne ucio mwene tondu akiri ndikiri na roni ri. Koguo ne ngikara kiumia kimwe ri. We ndari na mbara. We ndari na thina ona iga ndiraria maguru. Icomokaga hindi ria ki. Ona wira. No hindi yo. Yes. Endairio haria kia Burundi. Ni undu wa kire endirio milioni 1 tondu icio nicio mbeca iria bengi endaga. Endirio milioni 1. Nakiona handu ha bengi ekuwe ri. Ekiacio ni bengi milioni 1. Ora ameuri agithia ngimuruta nyamu icio cia matatu. Akimekera kama body. Akimekera kama body. Akimekera somoka gwake. Riria kwina ki. Ina wira ina kamurigo ratwara kana gukua. Iwe na ugakirio ni meciria wina guku. Ukambiriria ukambia kumenya ni turamenyire ni uratahirwo. Ukambia kura andu-ini. Yes. Wacoka riu ugakingira kuria riko kwa mutumia waku. Akambiriria inegene gukunegenagia na gukuonia uria gatagati ka matu maku ni kagumu ke hau. Tuice karume acio makona kuja marutaga mbia ku. Kunegena kawira karia kangi uigite hau ni ka matirio. Waitite andu ahetwo ni cibo kawanja. Maiga maria merigite kugurwo magurirwo mana mahuru baro ni mundu acokagia handu hake kiugo kiraunitwo ni ng'ombe. Amerete tumuthanga tumerereite emete meraga muthanga-ini. Utire mundu wirigite kugira matirio au aku. Oi. Ita ko. Akirogona wagira baba atiriri. Joya. Ona tondu uga no wanjui haha ri. Reke njuke tucire. Joya. Are gukana ni ngwire baba. Omwera atiriri. Haha ugaga no wanjui ri. Haha ndirona tata ri ni. No reke njuke gwaku wi. Njuke tucire. Njuke turore uhoro ucio. Twaikiguaga agore cure iria gaku agagore kiria gatea ahurire tumahiga thika road no ri we nduriki you are no longer alive. Yes. Yeah, you are no longer alive. Kogo mundu ne we
wena ruo ruragerera andu-ini wagwa kinya ona thirikari ina ruo ungigwa iga ukaina iboko ri mutuhure au ne haria ona mutumia akwa ngigwitia mbeca kamura urenda ni sawa urenda ciringi 400 ndina 150 tondu 50 no ngine ndirathii nayo ifia akura hiti 400 nimo ndirenda nie akakuna kera 150 wewe ni ukumenya uri ogwika ungigwa thirikari yugite ukaina iboko tikwega mundu individual bataire gukiriririo bio ni haria maundu batarathii wega tikwega we aza no tugukiuga Ngai ari ogiti-ini no tukugia na uhoro ucio wa gukigarura tondu tariu ni ndonire gwi kundu kuraurire hwaini niko heitha kurakinyire kura thuthuanga we no gwi kundu kuraurire mbura nene ya gutahirirwo mai gwitu ndina hota guthambia rukungu wega ruria rurari iguru no turaigua rukungu rukinunga ku iguru ukamenya kwina matata maraitika ngone kwenda riri kwenda mundu agie no horo wa gukiririria tondu kuigua gukuma thirikari ni ona gwa kuri muciiri maundu maingi maithema andu mekwenda maguo ona ndiethe magirio ndu magarurite maundu maingi maundu maingi ndirakuria ni luxury andu magarurite kugarura maundu ona matagarurite ni andu itaramenya uria moithio tutakiui tondu ni tweritwo nginya ni thirikari yo nyene yagire mwaka wa 2023 ugukorwo wi murugu kira nginya 2022 Neto ngo waugire na no ukoragwo menyete kovazi cia thirikari yana niwe wikibeti-ini ya thirikari no we na account ya thirikari na account na igire uria rugo ikaire ri mwiharirie mwako uko uri moru pio riu hani hari andu meragwo we ndakurona biashara nyingi ira survive haria uthi-ini ona kundu kuingi ungithie thaici uraikora house to lend nyingi shop to lend tondu mwene ni acokire gicagi shop to let house to let tondu mundu rahingite kawira hau ni arahingire kana nguthie kama kuhikia mutumia wa gicagi tondu ena miara mano tondu gukorwo hikitie mutumia wa buruburu na kiria mucoke mwira mucoke kuria kiria ri akarirwo ni riwa ria kuria Murang'a ri mia gukuria kaya rume na Nairobi mandiri ni ugwa na hunduka na gutigire ciana tondu ri akira ni maisha macio ndamenyerete imagine akiambatia murigo wa kiria wathara na rwamba ruu na riwa riri na ni wela tondu uri ukora uhanagia mundu no menye kwanja hindu ekirite gakuo karona ni icoka ici ciake ndui atumia guku meico kama korona cio njerutaki cirone ate kuite ate thara ate uraguthi ukigwaga ku na no amuirukia ate Nairobi ni kweha akuhunduka tu na kwere riu riri kewe okay we ni muhuthu ni aguka gwetha miara mano na ugue by the way akomborete west ukarigago hau we no uri magicagi guka kumucera uri ukaga ndukiuka ura uka kumata wikaria ngiria gicagi uroka kuona u kore cia motigana na kunda thayu aza nigetha witikire uma gicagi oka Nairobi na we gicagi kari gwitikira wetikira na githiti kurora ekorora ati andu muraririria hau ndangiomereria ati tari ati mai gutirirwa athie rui maria maitangia ati no makunyuo muthia ma ng'ombe mwathie githima gutaha githima ono zamani ena mwega uko yugo ati mugucoka nake gicagi kanyumba kare kibu kiria wagikite ati atigire na kuria kwa gicagi okoro wa murutire gicagi ukimuhikia oti mundu urambite kuikaria Nairobi akona maisha andu maria bacon ucoke umwire athie gicagi aria bacon akacoka akaria tothi hake ciana ciaku nirahako indo itiganite ndirahako kindu kimwe ciana ciaku nacio wagiciona rucini ciithamira mai moto sawa aci ni mahinda ma kuhura mwana ukamwira ume athie tigwithamba asa kara anti mpanguze aende shule siaoge sababu shida kuna bili ya maji itakuja kuna bili ya stima inaweza kuja natoke ni sio mchezo katika hii Kenya onatoka ni gutuma andu mathame uthama tu na kweheria indo imwe ukone tu indo ta firiji ni ndu wina yako iga firiji nyingi cia horira muthuri tondu riu ri iria na indo ici itheri cia therukagio nicio ciaiga kwa firiji cia horire firiji kono kuingire cia horire ithito urairuta wira urakeiga ki wagaiga ku wakora riu andu ni amaina babari araiga ati malaria miugu biriganya na miugu haria kama hoha
Kau hau neke igwa firiji. Ote kino kia firiji au. Ni wake gora gairi ate ni gori iria ringi. Lekera le firiji. Rireko. Rireko ri uragora iria ringi. Kagora kahua mundu agekirwo kanini agahithirukio gwa akabagagia kanwa gathie cukuru. Atiri undu ungi tondu maundu maingi no nginya ri mundu agarure. Na urore mundu arore kuria guothe angihota gucevira mbia. Yes. Tondu na kambuni nyingi ona kuriha ona cio itirakiriha. Nasa. Na aria ningi warutira mawira ona ukuriha ukoni ta county government ri. Ogwa ru hena mugutano ucio ri. Oko wikaira urutire county government ri. Umenyona wetiete gwe mbeca wetereire. We hau riu. We hau harerwo thirikari horo iboko ri. No bataire ukona kiboko ugithio kuhura thirikari. No riu ri. Kana ona mundu urutire ona thirikari nene wira. Yes. It is happening. Koguo nikio na utire na circulation ya mbeca na guku thi. Tondu rigwa bilioni 300 ma kindu ni 450 ni ithio ifatire ko igithiururuka tha ici. Ingene tha icio 425 ri. Yes. Ndo ni ndina ratha ko ndira me ni megwika ati ni megwika. Ko tuthire wina mundu nako gaku kana mundu ari gaku. Ona toka thire gaku. Yes. Marahuraga nginya biashara. Ici cia guku chini. Yes. Marahura tu biashara twa nguo. Makarahura tu biashara twa iratu. Makarahura biashara ici cia nyama. Marahura maundu maingi muno makarahuka. Riria bia tondu mbeca icio ni ciambiriria guka. Yes. They are trickling down. Tondu riri there is one thing. No korwo nake mundu weteire kurihwo nake eterire kurihwo nigetha nake arihe. Tondu nake ekuria ena thire waku. Exactly. Yes. That is it. Itoke hoya mwathani. Atoe muhono tondu ti kwega by the way. Asa ukigwa iko ciothe andu no guteta marateta. Gutire handu urakiro kaigwa ati kwi mundu wonete wega. Asa. Ukamenya nima. No reka tukiuga tondu no ni January gwikinya mundu ugire atiriri. Ati thirikari ri endo ne tigano nayo. Korwo hano mutumia wina ihu. Anyita. Na ihu no ngiaririkie mieri kenda. Anyita. Ririkie mieri kenda ri. Mwanake atia? Asiaro. Koguo no tumia time. So it is pregnant. Akamundu akaiga totirariona. Oyo midio oyo waera gwatia oyo. Ile yu mradi oro ari totirariona. Wagusia ndire kwa mukunga no lo. Iune ko ikara muno mwako oyo no le ko mwako ngeyi. No mwaka gane kwaria. Ate ne ma oro aihu. Ne mwaria wega. No ithie twara totirariona. No kohota kaka atie. Ezira tengu. Agwere oburori ugawo is chonjo. Oburori we chonjo bro bakiria tondu. Ndo ndukioka naguo. Wayo mundu wa gukararia. Asa. Ona twahana uguo na twina mathina ma twinamo. Tutiaga gwikenera. No nginya tugekenera. No ri ni ihinda ria gukiraniriria. Muthuri akwira uria kuhana ri. Tiga kwambiriria kuga wi namba cigana. Cia ati ndari mbia. Cia thie ko ni mamwire ona ni njiguire thirikari ikiuga ihurwo iboko. Ndiri mbia. Koguo ri kira kwina kio nikio tukuhuthira. Naomi kanyamu kau kanini wina ko no kiumagara ukamuhoera. Agicomoka uguo agithika wira-ini gake hadi ya kana hali atindaga. Yes. Ukamuhoera. Kana okoro hi ni muthuri wa kwendia meloni. No muthuri waku. Yes. Kana atindaga wira-ini gake ka matunda. Kana muthuri tore ocoraga. Kurata witu. No agucore na agucora umkwaje ucoke athia akurehera umwire tiwe. Kana mwana ndukuriha. Ukumwira tiwe. Ukumwira tiwe. Agora vai muthuri tara tini oyo ni. Wone kia ngai. Ngira kenge munengere akuri. Tware. Ndagitwara kenge tone ame aniwe. No anu kora ndei yotari. Ukamenya we nawe. Ni ma yotari magwika atia? Makuriha. Tumahoere tuhoerwo kwanja. Ithu arutia wira. Tukiumagara. Na twakinya kuria miciri. Tukiriririo. Especially mu biashara ni akiriririo. Tondu menye baita ya thimiti ni ciringi 10. Yes. Na muthuri waku baile muthenya mugima. Endia wa guthima. Endia kilo 2. Mundu guthia kuthinga handu mbia iragera. Ajoke endia micumari kilo 2. Arendia kindu kingi. Ari mwanake patira alake. Aya mundu ngire na to ona oire tugwa. Oria ungire. Araira kegwaraji. Oria ungire. Oria ninge ungire. Amuririe bei ya indo ciothe acoka thie. Yes, amura lake ajoke. Ndana coka ringi. Wira magathi maria makureka mabati.
Imeho. Uramedia atia? Hena ma 780 na hena rĩngĩ ya 1120. 1120. Aha, musumari wa hizi nya already atia? Eho kilo imwe ni 250. Aha. 250. Limiti wa kiria? Limiti wa Portland. We naguo? Ndi naguo. Icio naguo already atia? Ni 610. Aha. Ifati we na ririko ifati? Dina ino na gauge nene. Na box ona dina ma box. We na 26? We keno thia toka wabe urute odeno. We na 26? 26 eho. Gauge 26? Urari dia tia riu? Riu ni 5 meter. Ani 1560. 1560 per meter. Misumari ya ngofia? Ona dina yo. Eho. Na okay dia tia? Kilo imwe ni 320. Eno ege miumu? Eno ya steel. Ya steel. Ya steel dina yo. Bagiti re. Bagiti negukwenderia na 150. 150. Negukwenderia na 150. Icio cia mirago? Siho. Ukwenda iriko? Ukwenda gikia kiria? Wena gikia kawaida tu gya kugambia ugo nyigi haria mwicho gekera kuvuri. By the na kuvuri kwanja wena eriko? Dinacio kuvuri dinacio mithemba yothe dina tricycle. Wina stera. Yaita go stera. Iho. Ila nene uradia tio nene. Heyo ya savithano. Iyo ndiramiedia gukwenderia na 15. Tuva. Tuva ni 180. Hacksaw. Hacksaw no gwenderia kabagiti ga 12 ni gukwenderia na 3,000. Binding wire loro kana na already agiroro kana already agifuti loro ugenda tagutiniria tugutiniria kilo gwale guzia na waka kilo ta 5 ugu kilo 5 kilo 5 yo ni gukonfirmira wena Friday tieko Friday nyamo ici cia kucia kiria ici cia kuhangine tiwe nacio isi ya kataini. Isi ya kataini we nacio. Kataino nacio. Nacio na iyo gukwenderia na fiti. Imwe gukwenderia ciringi 90. Screw driver. Ona screw driver ciho namba cigana? Gwenda star neno egi. Iyo ri kilo imwe ri kabagiti yo ya star ri ngukwenderia 80 na wengi ni 120. Sawa. Ndirokoro ri. Ndogoro ri. Sere mundo kwa gitera kuruta. Iko muduri oira furus kapu ikuri yake. Ile andika. Utikero atarandika na mitoke pio doka kwa hitokerera kindu. Hitokerera kindu. Ginya iji ginya ndore ono nyuo. Theini waku. Ginya geta mwanake wake nigetha moke mambiririe kuruta mabati. Agikujaga. No ni wira wagira wa kuruta. Amenyo ndokagie mwendia wa andu ya. Na muthuri ndira ngiro ngiendetie muthenya ucio tiga ngiro 2 cia limiti azoka nginya nyumba ri mukaga muragia urenda kunjira tondu ndo nayo karabia ri kogo tugwika atia ri amuria tugwika atia tugwika tondu no karabia twike atia ri na umana customer wa mwandikithia furus kabu na garura aido akiandikaga indo irio urenda mundu kumete ona ku west kana kuria kungi ukumete akaga wira wa kuruta agecira reke nyambe muthingagia andu akiria hardware mathia nginya kuria andu athitima no na nduka cia thitima matonyaga ku kaigua atiriri we sadari eno ri by the way nduraga njethaga ri how much is it by the way akero ino ni 120,000 120 wow okay na mwisho by ya mwisho by the way by ya mwisho 120 ino ri guhete na bei ya mundu wa guthie kwendia atiriri reke twari ko tagikogwe sadari no kotanginegera na igana reke ngure mwisho wako hari itagikiria ri 110 reke ndukinya 110 how ndigicoka thi wina snake light snake light ekuo iyo gukwenderia na miteo panel ona cio ciekuo barbu ici cia kawaida cia gwikira nja ino ya pin kana ya screw kwanja ya screw ciekuo wina matawa makire ma solar maya makire ma LED ma 200 watts akara ma indo ciothe Iko wandikite kegwire uramba thogora kemoya gathogora kemoya mathogora kegwire acoka kwira atiriri bas kindu like 15 minutes just 15 minutes okay
do ni fact ona ndira kurugo haha ugu haha next akaitie mkara gakoragwo haria haria joe bia yes wakimura ona nitokogia na pay bill number na pay bill agora hau no athi kuruta bia akaona bia thimu inwe athi kugira bia za hau oke yes ari ke hau akaima athi kuri andu a mai ona itu cia mai wena pegira cheza sita